siku ya leo. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, hakuna wako fanana nawe Baba, hakuna wako fanana nawe. Hakuna wako linganishwa nawe, hakuna wako fanana nawe. Hakuna uwezo kama wako Bwana, hakuna wako fanana nawe. Waweza, waweza Jehova, waweza, hakuna wako fanana nawe. Watawala Bwana, tawala Jehova, watawala, hakuna wako fanana nawe. Waongoza Bwana, waongoza siku zote, waongoza, hakuna wako fanana nawe. Watupenda Baba, watupenda Jehova, watupenda, hakuna wako fanana nawe. Watujali Bwana, watujali, watujali, hakuna wako fanana nawe. Hakuna wokovu kama wako Bwana, hakuna wako fanana nawe. Hakuna ushindi kama wako Bwana, hakuna wako fanana nawe. Hakuna baraka kama zako Bwana, hakuna wako fanana nawe. Oh, inua Baba, oh, inua, oh, inua, hakuna wako fanana nawe. Oh, pasiba Bwana, pasiba Mesia, oh, pasiba, hakuna wako fanana nawe. Nyenyekea Baba, nyenyekea, nyenyekea, hakuna wako fanana nawe. Nyenyekea Baba, nyenyekea Jehova, nyenyekea, hakuna wako fanana nawe. Tuongoze Bwana, tuongoze Jehova, tuongoze, hakuna wako fanana nawe. Tutawala Bwana, Jehova, tutawale, hakuna wako fanana nawe. Tuinue Yesu, tuinue Jehova, tuinue, hakuna wako fanana nawe. Tubariki Baba, tubariki zote, tubariki, hakuna wako fanana nawe. Hakuna wako fanana nawe jina, hakuna wako fanana nawe. Hakuna wako fanana nawe Yesu, hakuna wako fanana nawe. Hakuna wako fanana nawe Benesa, hakuna wako fanana nawe. Inua Baba, inua Jehova, hakuna wako fanana nawe.
hakuna wa kufanana nawe. Pokea sifa zote, pokea sifa, pokea sifa, hakuna wa kufanana nawe. Kuishia Bwana, kuishia Yehova, kuishia, hakuna wa kufanana nawe. Wewe watosha Yesu, wewe watosha, Yehova, wewe watosha, hakuna wa kufanana nawe. Wewe watosha Baba, wewe watosha, Yehova, wewe watosha, hakuna wa kufanana nawe. Watawala Baba, siku zote watawala, hakuna wa kufanana nawe. Watujali Yesu, Yehova, watujali, hakuna wa kufanana nawe. Watujali Bwana, watujali, hakuna wa kufanana nawe. Watujali Baba, watujali, hakuna wa kufanana nawe. Watujali Bwana, Yesu, watujali, hakuna wa kufanana nawe. Watujali Bwana, watujali, watujali, hakuna wa kufanana nawe. hakuna wa kufanana na jile, Hakuna wa kufanana nawe. hakuna wa kulinganishwa nawe. Hakuna wa kufanana nawe. Akisema ndio, hakuna hapana. Hakuna wa kufanana nawe. Akiinua, hakuna kushusha. Hakuna wa kufanana nawe. Akibariki, hakuna laana. Hakuna wa kufanana nawe. Tumuinue, Tukuinue, hakuna wa kufanana nawe. tumuinue, Tukuinue, tukuinue, hakuna wa kufanana nawe.
kutosha, dhambi zangu kuziosha, hata kutumaini sina. Sina jambo lolote, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. oh, kwake Yesu nasimama, Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. kwake Yesu nasimama, Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. njia yangu iwe ndefu, Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. njia yangu iwe ndefu, Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. kwake Yesu nasimama, Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya Ngai muthenya wa ũmũthĩ. Ĩra Ngai we nĩwe hinya waku, ĩra Ngai nĩwe ũhoti waku, ĩra Ngai nĩwe mwĩhoko, ĩra Ngai nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro. Mwĩre na njĩra o yothe ĩrĩa ũkũigua wahotithio, no ũmwĩre na njĩra ya gũikara thĩ, no ũmwĩre na njĩra ya kũrũgama, no ũmwĩre na njĩra ya kũmũturĩria ndu. We nĩwe ũyũ kwĩra mũthamaki wa thamaki na mũnene wa anene, ũrĩa agĩrĩire na ũrĩa hinya mũingĩ na ũrĩa hoti mũingĩ, ũrĩa gũtarĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Mwĩre na njĩra oro yothe ĩrĩa ũkũigua wahotithio. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe hinya Baba na nĩwe mwĩhoko kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani na nĩwe hoti Mwathani. Awa nĩtũrakũnenehia guoko gitũ, tondũ gũtirĩ na kĩndũ tũrĩrĩgĩrĩra na tũkĩhota Baba. Njĩra ciaku Mwathani, tiga nĩ hinya waku Mũrungu, tiga nĩ ũhoti waku mũthĩnjĩri. Nĩtũkwendete Baba tondũ nĩtwendete Mwathani, watwendire mbere ya tũkwende mũthamaki wa muoyo. Gĩcoka gĩkĩra wendo thĩinĩ wa ngoro Mwathani, nĩgetha tũkwende mũthĩnjĩri mũnene, nĩgetha tũkwĩnyihagĩrie Baba, nĩgetha tũkwambararia mũthamaki wa thamaki, nĩgetha tũgũthambararia mũthamaki wa thamaki. Na ndagĩria arĩa mũkenanie Mwathani, rĩrĩa ũrekereria kuuma matu-inĩ Ngai, nĩtwakũnenehia na twakũgoca, nĩtwagũtiria ithe witũ wa matu-inĩ. We ũkĩruta Ngai ciothe, gũtarĩ hinya ũngĩ ta waku Mwathani, gũtarĩ ũhotani ũngĩ ta waku Baba, gũtarĩ ũũgĩ ũngĩ ta waku Mwathani, Baba gwatarĩ gĩkĩro ũngĩ ta waku Ngai. Nĩwe twetereire mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwĩra Baba witũ Jehova, ũmenye ũrĩa tũkwendete Mwathani, ũmenye ũrĩa tũkwĩrĩgĩrĩire Mwathani, ũmenye ũrĩa tũgwetereire mũthamaki, ũmenye ũrĩa tũkwĩhokete ithe witũ, ũmenye Baba nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, ũmenye Ngai witũ tũũkĩte nĩ tondũ waku Baba, twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani, ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, ũrĩa mũthĩnjĩri akiuga nĩ gũkena arakenire Baba, rĩrĩa maramwĩrire gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩtondũ nyũmba yaku ĩna ikĩro nyingĩ Baba, ĩna itũũra nyingĩ Mwathani, na ũguo nĩguo Jehova aratwĩrire, na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa Johana 14 Baba, atĩ tũtirangĩka ngoro Mwathani, nĩtũkwĩhokete mũthĩnjĩri Ngai, nĩ tondũ nyũmba yaku ĩna itũũra nyingĩ Baba, gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ gũtwĩra Mwathani, nĩtũraigire thĩinĩ wa maandĩko macio, atĩ gũtũthondekera handũ, na Mwathani Ngai atũgĩre na ithuĩ tũmĩho Mwathani, nĩkĩo tũragũthaitha Ngai, gũtharia maraũ maitũ Mwathani, gũtharia ngoro citũ Mwathani, gũtharia mĩĩrĩ itũ Jehova, gũtharia mĩĩrĩ itũ Mwathani, gũtharia magongona maitũ Jehova, gũtharia mũthamaki wa thamaki, mũno na rita rĩngĩ Ngai, na nĩgetha Kristo akwĩra kanitha, atwara twarũmĩrĩre
Nigatiga kugawe Ngai Maramone utekeire Papa Nikarigane ronare Nigatiga kugawe Moga Nigatiga kugawe Ngai Maramone utekeire Papa Nikarigane ronare Negogana mawe komaku Nemerera tugare moga Otirega yogetawe Okumagyo igoro nade Nairo wakune omaketi Okanegire koro yako Namekione kokoini Nigatiga kugaore moga Nigatiga kugaore Ngai Maramone utekeire Papa Nikarigane ronare Nigatiga kugaore moga Nigatiga kugaore Ngai Maramone utekeire Papa Nikarigane ronare Nigatiga kugaore moga Nigatiga kugaore Ngai Maramone utekeire Papa Nikarigane ronare Nigatiga kugaore moga Nigatiga kugaore Ngai Maramone utekeire Papa Nikarigane ronare Nigatiga kugaore moga Nigatiga kugaore Ngai Maramone utekeire Papa Nikarigane ronare Nigatiga kugaore moga Nigatiga kugaore Ngai Maramone utekeire Papa Nikarigane ronare Nigatiga kugaore moga Nigatiga kugaore Ngai Maramone utekeire Papa Nikarigane ronare Nigatiga kugaore moga Nigatiga kugaore Ngai Maramone utekeire Papa Nikarigane ronare Nigatiga kugaore moga Nigatiga kugaore Ngai Maramone utekeire Papa Nikarigane ronare Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima na utukufu
tondu niguo mutheru atherie meciria maku thaithanirira gutherio gwaku thaithanirira gutherio gwa kanitha wa Ngai thaithanirira gutherio kwa ndungata cia Ngai thaithanirira njira no etherio ni Ngai nigetha tuhanane nake thaithanirira utheru utukinyirire muthenya uyu wa umuthi guthera niwe muthamaki wa thamaki guthera niwe Ngai waria mari muoyo guthera niwe kigongona kia matu guthera niwe munene wa thĩ Ngai the witu wa matu-inĩ Jehova kigongona kia matu-inĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rũinagwo Mwathani nĩ athuri 24 mũthĩnjĩri ciũmbeire inyai muoyo Baba araika ngirita ngĩgereka mũthamaki wa thamaki makiuga ũrĩa we mũtheru mũthamaki wa thamaki na mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa riri na gĩa ũtugi nĩ tondũ ũtheru ũiyũrĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai ũtheru wĩ rũhĩ-inĩ rwaku mũthamaki ũtheru wĩ meciria-inĩ maku mũthamaki ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩra gũtheria niĩ mwena mũthĩnjĩri mwega theria meciria makwa theria ngoro yakwa theria roho wakwa theria mwĩrĩ wakwa theria mũtũrĩre wakwa Baba theria wamũri wakwa mũthamaki wakwa theria ũtungata wakwa mũthĩnjĩri mwega theria kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha hanane nawe mũthĩnjĩri mwega tondũ nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie ithe witũ gũtherio nĩwe hanane nawe mũthamaki wa
Asante Baba witũ ũtheru nĩ waku Ngai. Wĩna maĩ ma gũtherania mũthamaki mwega. Wĩna roho wa gũtherania mũthĩnjĩri mwega. Ĩkĩoraririe ithe witũ wa matu. Kũringana na maandĩko thĩinĩ wa Mathayo mwega. Atĩ nĩ thakame na maĩ mũthamaki mwega. Igũtũrutĩra wĩra na igũtũtheria Baba. Thakame ya Jesũ Kristo mũthĩnjĩri mwega. Ĩrotũtheria ithe witũ wa matu. Rũci-inĩ rũrũ mũthĩnjĩri mwega. Ĩgĩtheria ndungata yaku nĩguo kĩgongona gĩtheru kĩa muoyo. Arĩa aragũtungatĩra Mwathani. Ithaa rĩrĩa Baba witũ rĩothe wĩra-inĩ waku Jehova. Ona agĩkinya gũkũ mũthamaki wa thamaki. Akorwo atheretio nĩwe mũthĩnjĩri mwega. Theria nyarĩrĩ ciake mũthamaki. Theria ng'endo ciake Mwathani. Theria mwĩrĩ wake mũthamaki. Theria ũtungata wake Mwathani. Theria ũthĩnjĩri wake mũthamaki. Theria kanitha waku mũthamaki. Ũrĩgũrĩire na thakame mũtũũra muoyo. Kabe na wega ũguo mũthĩnjĩri mwega. Gĩtũĩ wa ũtheria mũthamaki wa muoyo. Ndũreka ũgĩe gĩko Ngai witũ. Ndũreka ũgĩe gĩko rĩngĩ Baba. Ndũkũwairigĩra mũthamaki wa muoyo. Na mwaki wa roho mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ. Nĩ wambĩrĩirie wĩra mwega mũthamaki. Thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku Baba. Na no ũroka kũũrĩkia Mwathani. Theria Reverend Rachael Ngai Mwathani. Hamwe na mũthuri wake Bishop John Githiri na ciana ciao Mwathani. Matherie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũroigire Baba nĩ kanitha. Ũtarĩ na kaũgũ kana kameni Mwathani. Matherie mũthĩnjĩri mwega. Wamatheria Baba gũkorwo twĩkĩte wega. Tondũ tũkũiga mũhano mwega nao Mwathani. Tũkĩmarũmĩrĩra na tũkĩmaima thutha Ngai. Tondũ nĩwaretire nĩtue matua maya Mwathani. Makumaima thutha Ngai witũ. Makuma Ngai wa thutha Mwathani. Makuma theru o thutha Mwathani. Nĩ tondũ kĩgongona nĩ gĩtheru na ũthingu. Ũhoro ũrĩa wa mamũtũũra muoyo. Nĩo tũrakwambararia rũciinĩ rũrũ. Ĩhoka Baba atĩ nĩ ũkũmateithia. Ĩhoka Baba nĩ ũgũkinyanĩria Baba. Ũtheru o mũthamaki wa mũthamaki.
ona muthamaki wa muoyo ario hani marahoro muthamaki wa muoyo reke roiro muthamaki wa muoyo rututhererera mundu rita riake Ngai uguo niguo turaguthaitha Mwathani twina aria makinyite Mwathani ona aria matakinyite Mwathani ona aria tukinyire tutigire mucio Mwathani othe Jehova Ngai kigongona kiari matherererwo ni roiro Mwathani roiro ruhana tagashicio Mwathani wena wako guorerio Baba arororwo ni mono muthamaki wa muoyo Ngai ucothereria ni koyaraya niguo wakinyiririe Musa enderemire kirima-ini Mwathani akigena ririmo ingi Mwathani andu aku makiremwo ni gwetiria Jehova roiro niguo turahoya Mwathani roiro niguo turatia Mwathani roiro niguo turahoya Ngai rohumia kanitha waku Mwathani arwahumba kanitha waku Mwathani oya haria roiro ruratherera Mwathani kando ya ruo muthĩnjĩri mwega thĩinĩ wa thaburi Mwathani nĩ harĩ na mũtĩ ũhandĩtwo ho Mama na nĩguo mũtĩ wa muoyo mũthamaki wa muoyo mathangũ maguo nĩ maro marahonania mũtĩ ũraciara maciaro o mweri o mweri ndũragararĩria gũciara Mwathani na ithuĩ twĩ mũtĩ ũyũ mũthamaki wa muoyo tũgũciarĩre maciaro Mwathani makwĩrira mũthĩnjĩri mwega ũrĩa Jesũ arerire arutwo ake tũgũciaragĩra maciaro Mwathani marĩ maringaine na kwĩrira Baba nĩkĩo tũrerira mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũrahera mũthenya wa ũmũthĩ thenya magũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio marĩa makĩgiria wĩra waku ũthiĩ mbere thenya magũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio marĩa makĩgiria wĩtĩkĩrĩke Mwathani marĩa makĩgiria twĩtĩkĩrwo Mwathani nĩ igũrũ mũtũra muoyo nĩmo tũrahera mũthamaki tũrahera tũrĩ athuri tũrahera tũrĩ atumia tũrahera tũrĩ anake tũrahera tũrĩ airĩtu tũrahera tũrĩ ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu Mwathani tũrahera tũrĩ ciana cia keke ĩtĩkĩra gũtũtheria Baba Daudi arakũrĩrĩire Mwathani na andũ a maandĩko ma thaburi arakwĩra Mwathani tũmũitũrũrie na mũthambi waku Jehova ona ithuĩ tũitũrũrie Mwathani na mũthambi waku Mwathani na nĩtũĩ twathera Mwathani nĩtũkũhota kũina rwĩmbo rwa gũthera nĩtũkũina rwĩmbo rwa gũthera wĩ mũtheru rorora tirainwo nĩ ũrawe na mĩrigo rorora tirainwo nĩ ũrawe na gĩko rorora tirainwo nĩ ũrawe na maroro Mwathani twehererie maroro Mwathani twehererie thitako ciothe twehererie kanitha waku thitako Mwathani twehererie Ngai tũhande riri-inĩ waku Jehova tũhande mũthĩnjĩri mũnene gĩtugĩ kĩa wega waku Ngai gĩtugĩ kĩa ũhoti waku Mwathani gĩtugĩ kĩa ũhotani mũthĩnjĩri tũthiĩ na mbere Ngai arĩa marĩ muoyo tũkĩiguaga Baba nĩ ũrĩa tuohorete Mwathani wĩ kĩhoti wa Jakubu ũrĩa watiganĩria ciana ciaku ũrĩa watiganĩria wĩra wa moko maku ũtwaranaga naguo mũthĩnjĩri mwega nginya mũthia wa rũgendo Baba waririe na Ibrahimu Mwathani ũkĩmwĩra nĩ ũkũmũrathima ũkĩmwĩra arorere njata cia matu-inĩ ũrĩa cingĩhĩte Mwathani ũkĩmwĩra ũguo nĩguo ũkũmwĩka agĩĩtĩkia mũthĩnjĩri ũkĩmũtarĩra thingu Mwathani ona ithuĩ mũthĩnjĩri mũnene ciĩranĩro iria ciothe wanatwĩrĩra kũhĩtũkĩra kanua ka mũnabii waku kũhĩtũkĩra kanua ka mũthĩnjĩri Ngai waku Mwathani wa muoyo ona tũtekuona Mwathani nĩtũretĩkia mũthĩnjĩri atĩ macio nĩ gũtũhingĩria nĩwe arahingia ti mũndũ wa thĩ kumbatũria guoko gwaku kũringana na Johana 6 Baba atĩ ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani ũkahonia thĩ wega waku Mwathani kĩndũ gĩothe kĩna mĩhũmũ Mwathani gĩgakũgoca gĩgaũtũgĩria nayo thaburi ĩkaria ĩkaiga nĩ gũtũma kĩndũ gĩothe gĩthĩ-inĩ waku gĩgũkumagia wa mũthĩnjĩri mũnene gĩkũgoca gĩgĩkwambararagia ũguo nĩguo tũrakũhoya Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũguo nĩguo tũrakũhoya mũrĩithi mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wĩtĩkĩra gũtũtheria Mwathani Thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũtũtheria Thank you Ngai Thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũtũtheria Thank you gatũrũme kaũ Thank you nĩ gũtũkinyĩrĩria wega Thank you Jesus Thank you nĩ gũtegera mĩhara Thank you Jesus Thank you nĩ gũtwenda Ngai Thank you Thank you mũthamaki wa thamaki Thank you Jesus amũkĩra rũgoco ruothe Baba yes amũkĩra rũgoco ruothe nĩ rwaku yes rũgoco nĩ rwaku Baba rũgoco nĩ rwaku mũthenya rũgoco nĩ rwaku kĩgongona kĩa riri rũgoco nĩ rwaku Baba amũkĩra rũgoco hawa rũgoco tũgera kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtire na Ngai ũngĩ tũĩ wende we Ngai witũ wende we hinya witũ wende we ũhotani witũ wende we kĩeragĩro nĩ ũhoro ũrĩa wa nĩwe twendete nĩwe twendete arĩa tũtakwendete Mwathani ongerera wendo mũthamaki wa
Nĩguo Ngai. Tuthiage tukiinaga na roho Baba. Oh, yes, Tukihoya tuhoyage na roho Mwathani. Oh, yes, Tukiina tuinage na roho Mwathani. Oh, yes, Lord. Tukirathimwo turathimagwo na roho Mwathani. Nĩguo Ngai. Jehova Ngai ũgĩtwĩka mothe. Oh, yes, Nĩguo Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Tũkĩneana gĩthomo gĩkĩ Mwathani. Nĩguo Ngai. Ũrĩa yuthi mũthĩnjĩri mwega. Oh, yes, Nĩo maratũtongoreria Mwathani. Twamaneana moko-inĩ maku. Nĩguo Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Inde adete wega igaine ria Jesu kondokonge kwewati Mwathani agocwo amaritwo nĩ Josephat Kimani na nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ gĩkuma thĩinĩ wa Thaburi 103 kwanjia 1 up to 5. Nĩ mwakinya? Kemwe nginya 5. Tuthome. Ngoro yakwa gatha Jehova, gwata o kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Mũhari wa 2. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega o ũmwe marĩa agwĩkaga. Verse 3. Arĩ we ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia. O we mũkũũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na ma matha maigũ ta arĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Verse 5. Ningĩ nowe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku hũni ya wega, wĩthĩ waku ũgakĩana kahata wa nderi. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ ũhoro wa Ngai mũtũũra muoyo. Ũyũ nĩ ũhoro wa Ngai mũtũũra muoyo. Na gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Gũkũ thĩ kwĩ Ngai mĩthemba mĩingĩ mũno, na nĩ kũrĩ andũ mehokaga Ngai ici. No rĩrĩa mũtũũrĩre waritũha kana rĩrĩa maũndũ maritũha mũno, andũ aingĩ Ngai ũyũ ndangĩhota gũkũruta kũndũ ta kũu ũguo. Tiga Ngai witũ, Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. We kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩtheru. O we ũrĩa ũtũhete mĩhũmũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩ aratwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, wona twagatha rĩĩtwa. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ aratwĩra, kiugo gĩake kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ngoro citũ cigathe Jehova na meciria maitũ mothe, ona maitho maitũ, matũ maitũ mothe makorwo marĩ ma kũgatha kiugo gĩake. Na nĩ gũtuĩka wa gũtũhonokia.
ona angĩkorwo wĩ handũ haritũ ũragerera ũkaga kuona mawĩko ma Ngai. Reke mũthenya wa ũmũthĩ maitho maku mone guoko mone mawĩko ma Ngai. Nĩ tondũ nĩ atũrutĩte handũ haraihu na nĩ atwĩkĩte mawĩko manene tũtuĩke wa kũmwĩhoka. Haya, reke tũingĩre section ĩyo ĩngĩ ya mahoya. Tũtuĩke rogamai tuheo worship. Oh,
It's all about you, Jesus. It's all about you, my love. It's all about you, Jesus. It's all about oh, kwa ajili yako, kwa ajili yako, Bwana, kwa ajili yako, Yahweh, kwa ajili yako, Bwana, kwa ajili yako, ni kwa ajili yako, kwa ajili yako,
oya moko maku na iguru ruci-ini rwa umuthi, kwa sababu kuna nguvu cirarekererio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. We worship you, O God. Tuoya moko maitũ na igũrũ gũkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio mũnene wa nene. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hinya wothe nĩ waku Ngai wa Isiraeli. Wega wothe nĩ waku mũnene wa nene. Nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ. Nĩ tũiga wĩ Ngai wa ma. Nĩ tũiga wĩ Ngai mũnene. Nĩ tũiga wĩ Ngai mũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũrarekereria roho waku mũtheru kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa section ĩyo yathira. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũgũthathaiya mũthamaki wa thamaki. Twaneana ngoro citũ na kũrĩ we. Ũkorwo ho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaneana athuri aya moko-inĩ maku. Ndaneana atumia moko-inĩ maku. Ndaneana anake na airĩtu moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũkwamũrĩte. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha. Twetia roho waku mũtheru Jehova, nĩgetha take control in this place in the mighty name of Jesus. Twetia hinya wa Ngai. Twetia ũnene waku Mwathani. Thamakĩra ngoro citũ. Thamakĩra meciria maitũ. Thamakĩra mĩtũrĩre itũ. Ngai nĩ tũrenda ũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai wa Isiraeli. Nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa. Twagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai. Twananahia rĩĩtwa rĩaku mũthamaki. Twauga wĩ Ngai wa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Thengio nĩ tondũ wa wana yuthi. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya wao. Wametĩria hinya waku Ngai. Wametĩria wega waku Jehova. Wametĩria gũkorwo ho gwaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria your presence this morning. Twaria roho waku mũtheru. Take control in this place in the mighty name of Jesus. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani. Nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Twauga wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai ũtacenjagia. Amũkĩra hinya wothe nĩ tondũ nĩ waku. Arĩa arwaru mũthamaki wa thamaki twametĩria kũhona. Arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire Jehova twamoya mahonie njĩra nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe nao. Arĩa makinyĩte mũico Ngai ambanĩrĩria mũtũrĩre wao hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria victory mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa othe mahinyĩrĩrĩkĩire Ngai. Arĩa othe Mwathani magĩte mwĩhoko. Arĩa othe Mwathani mabackslidĩte. Arĩa maumĩte wega-inĩ waku Ngai. Rũci-inĩ rwa ũmũthĩ Jehova nĩ twametĩria hinya waku Ngai na nĩgetha macoke njĩra-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũratabania Ngai wa Isiraeli. Twametĩria hinya waku na wa roho mũtheru nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa twagũkumia twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Shangilia Bwana. Hallelujah. Amen. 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 Mwathani goco. Mwathani goco rĩngĩ. Section ya mahoya nĩ yathira. Tũraingĩra service ĩyo ĩngĩ. Na tũkwamba twarike mũhunjia witũ. Amen. Matoro nĩ tũhoere mũhunjia. Bwana sifiwe. Hallelujah. Bwana sifiwe. Ndĩrenda tũhoere mũhunjia. Ndĩretĩkia ngoro citũ nĩcietereire kuma kwĩ Ngai. Na ndĩretĩkia we ũtarĩ na hinya nĩ ũgwĩkĩrwo hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana sifiwe sana. Koguo humbũria Biblia yaku. Nĩ tondũ hena kiugo kĩrenda kũrekererio nĩ Ngai rũci-inĩ rwa ũmũthĩ. Mũhunjia witũ agĩthiĩ kũrũgama, reke tũhoe. Ngai twagũtĩĩa mũno na twakũgoca mũno. Twambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ mũnene wa nene. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũharĩrĩirie gũthamakĩra ngoro citũ.
kiugo gĩaku mwathani gĩthi kũheanwo nĩ ũrĩa mwathani wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Theria ngoro citũ nĩgetha cione getha kiugo gĩaku kĩone wĩikaro, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Agĩthiĩ kũrũgama Ngai wa Isiraeli, mũtũmĩre ta mũruti waku wa wĩra ũrĩa wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩrĩa kũheana kĩgĩe gũgini thĩinĩ wa ngoro citũ. Ndamwĩtĩrĩria maguta maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndamũgaithĩria hinya waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũhũthĩre no hũthĩre rũrĩmĩ rwake na kanua gake, kĩrĩa gĩothe ũkũrekereria igũrũ rĩake mwathani arekererie igũrũ ritũ nĩgetha tũkorwo tũrĩ na muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũtĩa, twakũgoca, twakũnenehia, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Haleluya. Karibu sana mnenaji wa neno wa siku ya leo. Mutikimuhurira makofi niki. Bwana asifiwe. Atiri kai muramuhuthia. Kamwamuhuthia. Mutikimuhurira makofi. Yes. Hata ona mbeo njĩthĩ nĩ mahunja. Yes. Amen, amen. Karibu sana. No wona itũmi nyingĩ Ngai cia kũndiganĩria, no mũtugo waku nĩ kũrekanĩra. No wona itũmi nyingĩ Ngai cia kũndekereria Baba, no mũtugo waku nĩ kuohanĩra. Ngoro ĩno yakwa nĩ kũigua ĩgĩthingithio mũno, ũkĩndekia niĩ no gũthira. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ, atĩ Ngai angĩtũrekia no gũthira, no na itũmi nyingĩ cia kũndekereria, no mũtugo wake nĩ kuohanĩra. Mwathani agocwo, atĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire, ĩndĩ nĩ tha ciake na mũtugo wake wa kuohanĩra ũkahe hinya wa kũrũgama mbere yanyu na nduĩke wa kũgayana na inyuĩ kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkuma Jeremia 17 kuma mũhari wa 5, page 903. Jeremiah 17 from 5 to 11. Nĩtwakinya na nĩtũgũthoma. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ ngoro yake ĩikaraga, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana akehotora ehokete hinya wao. Ngoro yake ĩgatirika Jehova, nĩgũkorwo agatuĩka o ta kamũtĩ keng'atĩtie werũ-inĩ, kũrĩa gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra. No egũtũũra kũndũ kũmũ kwĩnyota werũ-inĩ, o rũng'ũrũ-inĩ rwa cumbĩ rũtatũũragwo nĩ andũ. No rĩrĩ, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. Nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na rũĩ. Na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ, mũtĩ ũcio ndũngĩhoha, na ithangũ rĩaguo rĩgũtũũra rĩrĩ iruru. No rĩrĩ, mũtĩ ta ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa wathima, na ndũngĩtiga gũciara maciaro. Ngoro ya mũndũ nĩ ihenanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe, nayo ĩtũire ĩthugundaga maũndũ ma waganu. No ũngĩhota gũthuthuria ũhoro wayo. Nĩ niĩ Jehova thuthuragia ũhoro wa ngoro na ngaururia maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ, nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake, ona maringaine na maciaro na matunda marĩa ekaga. O ta ũrĩa ngware ĩkomagĩrĩria matumbĩ marĩa ĩtareketie yo nyene-rĩ,
Ũguo noguo mũndũ ũrĩa wĩonagira ũtonga wa njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto atariĩ. O hĩndĩ ĩrĩa agwata kũinamĩrĩria, kũigananĩria matukũ ma muoyo wake rĩ, ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera, naho ha ũhoro wa kũrigĩrĩria, onaguo ha ũhoro wa kũrigĩrĩria, onaguo tarĩ o kĩrimũ. Mwathani agocwo. Ngũcokera mũhari ũmwe, mũhari wa 11. O ta ũrĩa ngware ĩkomagĩrĩria matumbĩ marĩa ĩtareketie yo nyene rĩ, ũguo noguo mũndũ ũrĩa wĩonagĩra ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto atariĩ. O hĩndĩ ĩrĩa akagwata kũinamĩrĩria matukũ ma muoyo wake rĩ, ũtonga nĩ ũkamweherera, naho ha ũhoro wake wa kũrigĩrĩria, onaguo nguona o ta kĩrimũ. Onaguo tarĩ o ũrimũ. Thank you. Tarĩ kĩrimũ, sorry. Mwathani agocwo. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe harĩ inyuĩ, atĩ ũtonga ũrĩa ũkoragwo naguo rĩ, wonete na njĩra ĩrĩkũ? Kũrĩ angĩ mageraga njĩra ingĩ itarĩ njega nĩgetha meyonere ũtonga. Kũrĩ moraganaga nĩgetha mũndũ egwatĩre ũtonga wa mũndũ. No nĩ kũrĩ angĩ meyonagĩra ũtonga na njĩra ya kwĩrutĩra wĩra na moko mao. Mwathani agocwo. Rekei twĩgwatĩre ũtonga, tutikegwatĩre ũtonga wa gũkũ thĩ atĩ tũtuĩke a kũũhĩmbĩria. Rekei tũgĩre na ũtonga ũrĩa umaga kiugo-inĩ kĩa Mwathani, ũtonga ũrĩa atĩ ona twakinya igũrũ, ũtonga ũcio ndũkagĩa na mũici ũngĩiya indo icio. Atĩ ũtonga ũcio twĩragwo atĩ kũrĩa ũtonga waku ũrĩ, kũu nĩkuo ngoro yaku ĩrĩ. Koguo korwo ũtonga waku wĩ harĩ indo cia gũkũ thĩ, ngoro yaku ĩ gũkũ. No angĩkorwo ũtonga waku wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ngoro yaku ĩ hamwe na Ngai waku. Na kũringana na gũtaũra kiugo kĩu, gũkinyia hau, no ngũkĩrikĩria na rwĩmbo, tondũ ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai akwa andeithĩtie mũno. Kũringana na kiugo kĩu, kũina rwĩmbo kũringana na gĩthomo kĩu ndathoma. Ngai nĩ akũmũrathima. Amen. Para
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Eno ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gumutigana kiugo kimwe kuria utonga waku uri nikuo ngoro yaku uri okorwo utonga waku wi guku ngoro yaku wi guku okorwo utonga waku wi kiugo-ini kia Ngai ngoro yaku kuu nikuo iri. Ngai amurathime. Thank you sana Cecilia, nĩ kiugo kĩu kĩega atĩ o ta ũrĩa ngoro ya mũndũ kũrĩa ĩrĩ koguo noguo ũtonga wake ũrĩ. Kiugo kĩu nĩ gĩatuĩka gĩa kũnjaka mũno atĩ o ta ũrĩa ngware ĩkomagĩrĩra matumbĩ matarĩ mayo. Reke tũthome verse 11. O ta ũrĩa ngware ĩkomagĩrĩria matumbĩ marĩa ĩtareketie yo nyene, ũguo noguo mũndũ ũrĩa wĩonagĩra ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto atariĩ. O hĩndĩ ĩrĩa agwata kũiganĩrĩria matukũ ma muoyo wake, ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera naho ha ũhoro wake wa kũrigĩrĩria wonagwo o ta arĩ o kĩrimũ. Atĩ o ta ũrĩa ngware ĩkomagĩrĩra matumbĩ matarĩ mayo, ũguo noguo mũndũ ũtonga wake ũhuana. Twatuĩka wa kwĩrwo atĩ ũtonga waku no ũkorwo woneire na njĩra itarĩ njega ya kũragana maũndũ matagĩrĩire, ĩnaguo ũtonga wa kĩroho. Wĩonagĩra atĩ ũtonga wa kĩroho nĩ ũthiaga kũmathia Mwathani nĩgetha wĩonere ũtonga waku wa kĩroho, kana wĩrĩgagĩrĩra rĩrĩa woka Sunday ũkahunjĩrio kiugo kĩu nĩkĩo gĩgũgũtũria wiki ng'ima. Wagĩrĩire kwĩyethera onawe ũtonga waku wĩigĩre, ti rĩrĩa wahonokire ũkona kaĩ waiganĩire. Nĩwethe onawe ũthiũ wa Ngai, ũthome kiugo gĩkĩ, wĩongerere ũtonga wa kiugo gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo maũndũ mothe, gĩkĩ nĩkĩo kĩohoraga, gĩkĩ nĩkĩo kĩrathimanaga, gĩkĩ nĩkĩo gĩtongagia. Ti hingo ciothe woka ũgetera Bishop agakũhoera ũkauga nĩngũthiĩ gũtherema. Ona Bishop ona ena make akuĩte, onake nĩ gwetha aretha ũtonga wake wa matu-inĩ wa kĩroho. Koguo ũtonga tire wahonokire ũgĩkoma ũguo ũkiuga nĩ ndagĩa na ũtonga wa kĩroho, onayo thiĩ ũmathe ũtonga wa kĩroho nĩgetha ũtuĩke wa kuona na njĩra yagĩrĩire, ndũkahuone ta ngware ĩno ĩkomagĩrĩria matumbĩ matarĩ mayo. Amen. Hau hangĩ ngwendaga tũingĩre kĩgoco-inĩ, na ndirĩ ndĩraruta wĩira na ngegweta marĩtwa. Mbere ya ndutĩte wĩira, andũ acio me hau thutha tafadhali ũkai itĩ ici cia mbere. Andũ acio me hau thutha, nokorwo nĩũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku ũkaha mbere tafadhali. Nokorwo nĩũrona gĩtĩ kĩ hau mbere yaku ũkaha mbere, nĩgetha arĩa maroka mone ca gũikara. Gwathĩka nĩ Ngai. Nokorwo nĩũrona gĩtĩ kĩ hau mbere ũkaha ikarĩra.
hawira hamarĩtwa makwa njĩtagwo Eric Maina na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia wanake-inĩ wakwa ona ũnini-inĩ wakwa. Nĩ njugaga maingĩ ti kwagĩrĩra njagĩrĩire mũno kana kwĩhokeka mũno, ĩndĩ nĩ tha cia Ngai, nĩ tha cia Ngai andutĩte kũraihu kũngĩ itangĩhota gũtarĩria, ona kũrũgama haha ndingĩhota gũtarĩria ndarũgamire atĩa. Nĩ tha cia Ngai. Ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũhengere kahinda gaka. Rebeka nĩwe ũnjũĩ no auge wĩira wako wega. Nĩanjũĩ wega. Haya, worship team nĩgetha tũgoce na ngwendaga tũkĩingĩra kĩgoco. Ciana cia Sunday school ciũke cihoerwo nĩgetha tũgoce. Watoto wa Sunday school, Pastor Mata ukohoere ciana cia Sunday school nigetha ithie kirathi. Jesu nenda twana tuothe niatwendete na ngoro, twana tweru na tuiru no tutumwe kwi Jesu. Jesu nenda twana tuothe, Jesu nenda twana tuothe niatwendete na ngoro, twana tweru na tuiru no utumwe kwi Jesu. Tuothe turithi rekei tuhoe ni undu wa ciana cia Sunday school itikira ni kurugama twambararie ciana ici moko maitu nigetha tucirathimithie moko-ini ma Ngai, tondu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku itheru. Thank you kĩgongona kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani cirĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũthĩnjĩri, ciũkĩte Mwathani cikũmathie Ngai, ciũkĩte nĩgetha cionie ũthiũ waku Jehova. Nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ twaciambaria moko-inĩ maku Jehova mũtũũra muoyo, ĩtĩkĩra Mwathani kũhingũra ngoro cio Ngai ona gwata meciria ma mũthamaki wĩrĩtwo nĩ tha, nigetha mahinda marĩa Mwathani megũka gũkũmwathia Baba reke makuone Jehova mũtũũra muoyo. Nĩ ũndũ ciana nĩ ngenero kumanagia na kũrĩ we Ngai, ndaciambaria moko-inĩ maku Baba, magethiĩ kĩrathi Mwathani hamwe na arimũ ao Jehova, ndamahitha thakame-inĩ yaku Jesu. Roho wothe wanakĩra igũrũ rĩa ciana citũ Ngai, roho ũcio nĩguo twaruma na twaregana naguo Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twetie ũthamaki waku igũrũ rĩa ciana ici Ngai, ũtuĩke wa kũmagitĩra Baba. Thakame yaku Jesu reke ikorwo ĩrĩ igũrũ rĩao Baba, ĩtuĩke ya gũtwarana hamwe nao mũthamaki wa thayũ, nigetha mone hinya waku Jehova ithe Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ũndũ ciana ici Ngai nĩwe wĩthurĩire gatagatĩ-inĩ kaingĩ mũthamaki wa thayũ. Ririkana ingĩ Mwathani marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao Ngai, onda makomiti moko-inĩ maku Jehova, ĩtĩkĩre Mwathani kũririkana ngoro icio mũthamaki wa thayũ, ũhe aciari hinya o wa gũcirekeria moko thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nigetha mamathie kiugo gĩaku Baba. Nĩ ũndũ ciana ici Mwathani ciamenya kiugo gĩaku Ngai itikoima wega-inĩ waku Jehova mũtũũra muoyo, ĩndĩ Jehova gũtuĩka wa gũtũũra hamwe nao Baba mahinda-inĩ marĩ mothe Baba. Nĩkĩo twacitha thakame-inĩ yaku Jesu itikanae gũgakinya handũ ituo magongona nĩ ngoma, nĩkĩo twaria thakame ya Jesu igũrũ rĩa ciana citũ, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrungu Jesu Kristo twahoya na ningĩ na twacokia ngatho. Kanisa liseme amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Mwathani ũgocwo. Worship team ĩkĩmĩraga ngwendaga tũcie kiugo kĩa nĩgetha gĩtũtongorie kĩgoco-inĩ. Atũmwo ithatũ verse 1. Namba cia magũrũ nĩ 12:36.
mwakinya hau na rĩrĩ thaa ya kũhoya akinyai nĩyo thaa kenda Petro na Johana magĩkorwo makĩambata matonye hekaru na rĩrĩ mũndũ wa Ngai kuma aciarirwo nĩ akuagwo o mũthenya akaigwo kĩhiko-inĩ kĩa hekaru kĩrĩa gĩetagwo kiria gĩthaka nĩgetha ahoyage thendi kũrĩ andũ arĩa matonyaga hekaru. Nake akiona Petro na Johana matuĩte gũtonya hekaru makahoya thaa kenda. Petro marĩ na Johana hamwe na Johana makĩmũkĩria maitho makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta tũrore. Nake agĩtikĩra kũmarora erĩgĩrĩire atĩ nĩ ekũheo kĩndũ. No nake Petro akĩmwĩra atĩrĩrĩ, betha na thahabu hatirĩ, ĩndĩ nacio ĩndĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ gĩkĩ ngũkũhe. Atĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi wĩtware. Akĩmũgwata guoko kwa ũrĩo akĩmũkĩria na kahinda o kau makinya na thũng'wa cia magũrũ make ikĩgĩa na hinya. Nake akĩgũthũka akĩrũgama akĩambĩrĩria kwĩtwara agĩtonya hekaru hamwe nao etwarĩte akĩrũgaga na akĩgathaga Ngai. Amen. Kĩu nĩ kiugo kĩega. Ona chapter ĩrĩa tũkwamba gũthoma hau nĩ verse 8. Atĩ nĩ mũndũ watũraga hekaru-inĩ ahoyaga thendi atakũhota gwĩtwara, no rĩrĩa erirwo wĩtware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu akĩanjia kũgoca Mwathani. Ngwendaga kiugo gĩkĩ gĩtũtongorie. We nĩ ũhonetio maũndũ maingĩ mũno. We Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha agakũhengera indo nyingĩ mũno. Ta kĩmũgoce tondũ nĩ ũhonetio maũndũ maingĩ mũno. Ũmũgoce wĩna hinya mũingĩ makĩria. Tuhoe rwĩmbo. Amen. Bwana asifiwe. Nĩtũkaribishe andũ a Theophilus TV twĩ live na twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware. Bwana asifiwe. Tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, na hema ya gĩtũngano thĩinĩ wa itũra ya Kawangware. Bwana asifiwe. Na nĩ ihinda tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Koguo we ũratwĩrorera we harĩa ũrĩ, we nyũmba gwaku, we thĩinĩ wa mũciĩ, nĩ ihinda tũraingĩra ihinda rĩa kũgoca Ngai. Kĩgoco nĩ kĩohoraga, kĩgoco nĩ kĩhonagia, kĩgoco nĩ gĩtũmaga irathimo iharũrũke. Koguo nyitanĩra na ithuĩ na ndũgathenge hau, nĩ tondũ nĩ igũrũ rĩa rĩhingũkaga hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai mathiĩ kĩgoco-inĩ. Koguo tumekukaribisha sana. Nĩtwakũgwata ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake ona we mũirĩtu, nĩgetha tũthiĩ na mbere kwĩrathimirwo nĩ Ngai twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Kawangware Theophilus. Na we wĩ nyũmba na ndũramenya harĩa tũrĩ, twĩ thĩinĩ wa Tumaini Plaza, nyũmba ya ngorofa yandĩkĩtwo Tumaini Plaza, na twĩ thĩinĩ wa 4th floor. Koguo korwo wĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũrigicĩirio, ndũrĩ mũcerere, ũka nĩgetha twĩrathimirwo. Nawe ũtangĩhota na wĩ hau nyũmba, wĩrathimirwo nĩ Ngai. Na we ũrwarĩte ũikarĩte gĩtĩ-inĩ ũkĩra Ngai, ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera hema ya gĩtũngano, nĩ ũkwenda kwamũkĩra ũhonio. Nyitithania wĩtĩkio waku na wĩtĩkie kĩrĩa gĩothe kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Kawangware nĩ ũkwamũkĩra. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra thĩinĩ wa Jeremia, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ. Ndĩrenda wĩ hau nyũmba
wehoke Jehova Ngai wa matu-ini ate kugerera ũtungata ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ ũkwamũkĩra kũhonio nĩ ũkwamũkĩra kuohorwo ndũkehoke mũndũ wĩhoke Ngai ũrĩa tũratungatĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ wambararie wĩtĩkio waku wĩhoke tu owe wiki nĩgetha wĩrathimirwo na wĩtũrĩre nĩ tondũ nĩ Ngai ke tuhoe Ngai nĩgetha tũingĩre kĩgoco-inĩ twagoca rĩtwa rĩaku na twakũnenehia mũnene wa nene gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ hinya ta waku Jehova twĩ thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano itũũra rĩa Kawangware kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie Jehova nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ ona mahinda maya tũraingĩra kĩgoco-inĩ twahoya gũkorwo ho gwaku mũthĩnjĩri mũnene twahoya tha ciaku na wega waku ituĩke cia gũtũthamakĩra igongona rĩrĩ mũnene wa nene twarĩnyitithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ na twarĩnyitithania na arĩa maratwĩrorera marĩ manyũmba-inĩ angĩ me mathibitarĩ metereire tu nĩgetha mahonie kĩgongona reke kiugo kĩothe gĩkũrekererio kuma kĩgongona-inĩ gĩtuĩke ũkũũri kũrĩ andũ aku gĩtuĩke ũhonio kũrĩ arĩa marwarĩte tuteithie Jehova Ngai tukirugama na kiugo gĩa Psalms 103 ate ngoro yakwa getha Jehova ogwata kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kũingĩra tũraingĩra kĩgoco-inĩ reke tũgũteithie na mĩĩrĩ ĩno reke tũgũteithie na meciria maitũ nĩ tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire kũgocwo twanyiha mũno gatũrũme ka ũthingu wewe inamagĩrĩrwo nĩ athuri 24 ũkabathaio nĩ makerubi na masarafi ona ciũmbe inya iria irĩ muoyo itirĩ cianoga nĩ gũgũthathaiya ikiugaga gũthera we mũtheru Jehova ona ithuĩ tũkĩingĩra kĩbindi gĩa gũkũgoca twahoya ũthamaki waku ũtũthamakagĩre twahoya ũthamaki waku ũkorwo hamwe na ithuĩ na tũtiĩnoga kuga gũthera wĩ mũtheru kĩbindi-inĩ gĩkĩ gĩa kũgoca wĩohorere andũ aku ohora aya marwarĩte Ngai ohora andũ aya me nyũmba honia andũ aya me nyũmba ririkana andũ aya me mathibitarĩ kũgerera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ reke mauge nĩ makuonete Ngai ũrĩa ũrathamaka gũkũ nĩwe ũkũmathamakĩra uma ciugo ciothe thutha Jehova iria igũkorwo ikĩario thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũgĩthiĩ gũkũgoca ohora magũrũ maitũ ohora magũrũ maitũ ohora magũrũ maitũ ohora meciria maitũ nĩgetha ũthamaki waku ũtuĩke wa gũthamaka arĩwe tũthamakĩre Baba oya ithenya rĩaku kĩgoco-inĩ nĩ tondũ nĩwe ũbatiĩ kũgocwo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Roho Mũtheru twana twacokia ngatho shangiria Yesu shangiria Bwana wa mabwana shangiria Yesu shangwe na vigeregere kwa Yesu shangiria Yesu
Shakiria Yesu. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na twahoya kwamũrwo nĩwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nawe nĩwe Ngai hinya witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ona thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware, mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, itũũra rĩrĩ rĩa Kawangware. Nĩ tũkwenda ũtũrute na nĩ tũkwenda ũtũthomithie na nĩ tũkwenda waranĩrie na ithuĩ, we Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mũgambo witũ maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria igũtongoragia kĩgongona gĩkĩ, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, marĩithio matungate maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ wa hinya waku Jehova, marũĩrĩre no mahotanĩre. Ũtugi waku reke ũmaigane, reke kiugo gĩaku kĩmaigane. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ũtũhete twĩ moko-inĩ maku, nĩ twetereire ũtũtoranĩrie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ngai kĩgongona kĩama arĩa tũnyitanagĩra nao, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩithio matungate no mamenyerere, na ciothe ciaku reke imakinyĩrĩre. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmatongorie, tha ciaku reke imakinyĩrĩre, ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me guoko-inĩ gwaku, merĩithĩrie arĩ we Ngai, marũĩrĩre arĩ we Mwathani. Arĩa marĩ na maruo ngoro-inĩ ciao thengia maruo maya, arĩa marĩ na mathĩna ngoro-inĩ ciao thengia mathĩna maya, arĩa marwarĩte mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, arĩa mohetwo mohore mĩnyororo na mĩhĩndo yothe ya ndaimono, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo twetereire gĩtũrute na gĩtũthomithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware, na mũigue mũiganĩire o harĩa mũndũ arĩ, na ndũkarore gĩtĩ kĩ mbere yaku. Wakorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ na mũndũ, that is wakorwo wĩna maitho, ndũkareke gĩikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, gĩikarĩre arĩ we. No ũkorwo ndũrona, ũngĩrora no ũkore rĩngĩ ndũrona, no ũngĩkorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku, tondũ no gĩkorwo gĩikarĩirwo nĩ mũraika ũkahingwo maitho. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũkona tarĩ mũndũ wĩho na nĩ mũrai. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 44 verse 15. Jeremia 44 mũraini wa 15. Nĩ kũrĩ atumia makararirie Jeremia. Tero ũcio mũriganĩtie, ngarari ti njega. Mwĩre na hinya, ngarari ti njega. Makĩra mũndũ wa Ngai, ithuĩ maũndũ macio ũraria tũtingĩmaigua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie, nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nĩ wega kũigua kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Jeremia 44 kwambĩrĩria harĩa 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo andũ othe arĩa mamenyete atĩ aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ ũbumba. Bwana asifiwe sana. Kamũkomire andũ a Ngai, kamũnogire, na macini icio ciganania wega, itiroka wega, nĩ program wega rĩngĩ, itiroka wega macini icio.
Hĩndĩ ĩyo andũ othe arĩa mamenyete atĩ aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ ũbumba, ona atumia othe arĩa marũgamĩte hakuhĩ magĩcokeria Jeremia ũhoro marĩ kĩũngano-inĩ kĩnene. Naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ othe arĩa matũrĩte bũrũri ũcio wa Misiri o kũu Pathirosi magĩkĩmwĩra atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Anga tũkũhunjia tũtarĩ na macini. Ndamenya nĩ kĩratũma itũgie. Na nĩ cia programĩtwo wega. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 44 na twĩ harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15. Tareke njokere rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo andũ othe arĩa mamenyete atĩ aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ ũbumba, ona atumia othe arĩa marũgamĩte hakuhĩ magĩcokeria Jeremia ũhoro marĩ kĩũngano-inĩ kĩnene. Naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ othe arĩa matũrĩte bũrũri ũcio wa Misiri o kũu Pathirosi magĩkĩmwĩra atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Toigana thauti nene. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ. Uga na mũgambo mũnene. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Teka kara gaku ũguo. We Jeremia we. Uga na hinya. We Jeremia we. Ha ũhoro ũcio ũtũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩũigua ona atĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. We Jeremia we. Uga na hinya. We Jeremia we. Ha ũhoro ũcio ũtũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩũigua ona atĩa. Tũtingĩũnyita ona ũngĩenda tũnyite. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atumia aya makĩmenya tũtingĩathĩkĩra mũgambo wa mũndũ ũyũ wa Ngai. Tũtingĩigua kiugo kĩrĩa kĩrario nĩ Jeremia. Mũgambo ũyũ tũtingĩũiyũkia na tũtingĩũnyita. Mwathani arogocwo. No matiamũhithire, mamwĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ. Jeremia, nĩ wĩrutanĩirie mũno. Ũhoro ũyũ nĩ warĩtie mũno. No ithuĩ tũtikũũigua. Gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ andũ aya nĩ mathiaga ũtukũ makarongoria ngai ingĩ na makarongoria ngai ng'eni. Andũ aya nĩ moimagaraga magathiĩ makahoya mĩhianano na makainũkĩra athuri ao, na athuri ao mamarora makona atumia ega na atumia a bata. Thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Ngai nĩ kũiyũrĩte ũhinga ta ũyũ. Ũkĩrũthĩrĩria ũrona andũ ega, andũ ahonoki na andũ mena roho mũtheru na andũ mohĩgĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ira ũtukũ he njukũ-inĩ iria mararĩ thĩinĩ wacio, he rũmena-inĩ rũrĩa mararĩ thĩinĩ waruo. Bwana asifiwe sana. He magongona marĩa mathiaga kũrongoria na magongona marĩa mathiaga kũruta. Nĩo makararirie Jeremia makĩmwĩra Jeremia, nĩ tuoka, nĩ tũtĩĩte kĩũngano gĩaku mũno, nĩ tũtĩĩte mũrutĩre waku wa wĩra mũno, no ithuĩ moko maitũ ti matheru. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Ithuĩ tũtingĩigua, matũ maitũ maiguaga ngai ng'eni, matũ maitũ maiguaga ago na aragũri, matũ maitũ maiguaga andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai. Mwathani arogocwo. Na tũthiaga itũũra rĩtagwo Pathirosi, kũu nĩkuo kuoĩkaine na ogo na ũragũri, kũu nĩkuo kuoĩkaine na ũhoi wa mĩhianano. No Jeremia tathikĩrĩria, tũtigũkũigua ũguo ũroiga. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩte, tiga kũmaka, mwĩre tiga thĩna. Bwana asifiwe sana. Tiga kĩeha, mwĩre na hinya tiga kĩeha. Nĩ kũmenyekanĩte. Haiya, nĩkĩ kaĩ ũrona ta ũguũranĩtie ũrĩa ũhana hau nginya mũroiga nĩ kũmenyekanĩte ũkainama ta ndora wega. Mwathani arogocwo. Nĩ kũmenyekanĩte kũrĩa ũrarĩira, nĩkĩo ũrakararia uge wa Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
tarora mundu ucio muriganitie mwire nitoi irora ri pathirosi kurongoria Ngai ng'eni tamurore wega na ndukabucie sawa sawa wona abucia unjire umureha tumuhoere mwathani arogocwo ndorore kana ne araina haha na kwanja na wahota mukuhiririe maitho Rachael urore mundu uguo no igua Bwana asifiwe sana mwire nitumenyete we ni uthiaga pathirosi ugoka kurituhia kigongona kia Ngai no goka gukararia uge wa Ngai niki murera na mukiinamaga mirigitu niki urera teresia tamurore wega mwathani arogocwo mwire ni ndakuona we thiini wa ritwa ria Jesu niwe urakararia wira wa Ngai niwe urakararia uge wa Jehova Ngai tondu wa haria urarira Bwana asifiwe sana andu aya ni hwa-ini na ni Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe tareke njokere ringi hindi iyo andu othe aria mamenyete ati aka ao athuri onao ni mamenyete aka ao tie tondu mahenanagia mathie kesha Pastor Gitau mahenanagia mathie kani no mathiaga tutura twa pathirosi Bwana asifiwe sana ugatiga wabanga muthuri wega Pastor Ruci ukamana ni twetetwo ni bishop kuria kiungano na tuguthie thiko ngukuonia Bwana asifiwe sana thiko ngweka atia rora njara itanaga no gukamenya korathie tutura turia tuohoi wa mihianano athuri makimenya makimaka mesiritie atumia ao ni meguthikiriria na matu mao mugambo wa Jeremia makiona atumia maiyurite daimono makirugama kung'ethanira na kigongona Bwana asifiwe sana na makiugiriria Jeremia akirwa Jeremia we ni tukui we tukumenyete nginya ukiheo marwa ni Baruku ni toi Ngai uria hunjagia no ithue tutigugwathikira Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo haleluya athuri ni mamenyete aka ao tiehokeku athuri ni mamenyete atumia ao tiehoke Bwana asifiwe sana haleluya ni kuo ikaine athuri mahinda macio ni mamenya na mutumia wakwa kaine divine kai mutumia wakwa ndari ndo atangika kanithai kai mutumia wakwa ndari kigenyo atangeiganirira kai mutumia wakwa ndari bara atangirwa na ni makwa makimenya kai mutumia wakwa ni mukigui kai mutumia wakwa ni mugi no kwamenyekana ni kiendo Ngai kamwe kaini atia inyue muthuri wakwa gitwo kurutira wira ngikurutira atia Regina Pastor Moi agitwo kurutira wira ngikurutira atia Pastor Moi Bwana asifiwe sana aya ni atumia makirugama gukararia mundu wa Ngai uguo noguo thi iria turi itarie uraruthiriria mundu kona ni ahumbite nguo njega muno ya honokio uraruthiriria mundu kona na mururi mwega muno wa kuga Jesu ni mwathani no ngoro thiini ihurite ururu wa kuraga ngoro thiini ihurite ururu wa kunina ngoro thiini ihurite uhoro wa kuharagania ndari na guoko gwa gucokereria rurimi-ini rwake ni rwa kugereria wira wa Ngai ni rwa guthatiriria wira wa Ngai mwathani arogocwo uguo niguo honokio uria turi thiini waguo na niguo ha Bwana asifiwe sana hindi iyo andu othe aria mamenyete ati aka ao ni macinagira Ngai ingi ubumba ona atumia othe aria marugamite hakuhi magicokeria Jeremia uhoro mari kiungano kinene naguo uguo ni takuga andu othe aria maturite bururi ucio wa Misiri o kou pathirosi magikimwira atiri haleluya uga ameni tareke tuganire hamwe kamara-ini ga 16 ha uhoro ucio utuhete ukigwetaga ritwa ria Jehova ri tutingioigua ona atia mwathani arogocwo tutingioigua ona atia mwathani arogocwo muno no riu umenye makiaria athuri ni mamenyaga na kai mutumia wakwa ni nyonaga tuindo igaga na hari uguo iguru ria murango mutumia uyu wakwa ni nyonaga akihura turatu twakwa gituhaka mata
mutumia uyu wakwa ni nyonaga maundu tutaraereweka wega. Bwana asifiwe sana. Mageciria mathie kuhono ni kuri athuri makenaga atumia ao me kanitha, nayo kanitha eroria mutumia ucio angiumite ino ni uri atuikire kigio gwikani, tondu thiini wa ngoro yake akuite ururu wa kunina, akuite ururu wa kuraga, akuite kihonoko kio hinga. Mwathani arogocwo. Mutikahane atumia aya moigiriirie Jeremia kanitha wa Ngai. Tero cio muriganitie ni waigua we. Ndukahane atumia aya moigiriirie Jeremia na makiuga tutingeigua uri oroiga, tutingiguthikiriria Jeremia. Ngai witu arotuteithia muno. Mwathani arogocwo. Ngai aroguteithia muno na more wa ithe witu. Ngai arokwihokera uhonokio tari no hinga, uhonokio tari na ruthuro, uhonokio tari na rumena. Haleluya. Na wakorwo ni urari handu ira, tondu turatunganira nawe ni utaramenya, ukahaha nguhoere. Ndiraririkana haria urari Jeni Karaja. Bwana asifiwe sana. Amen. Hau urari ni ndirakuonire ukanguhoe. Ngai Mwathani aya hau maraigua makaina mafiu na kigo gikaga kuma. Haleluya. Ngai witu ni amwendete muno, na Ngai witu ni amwihokeirie honokio mwega. No mutikagie na ngarari wira-ini wa Ngai, na mutikae kuorota kiria Ngai witu ambararitie. Mwathani arogocwo. Tathikiriria uigua ria maandiko maroiga kamera-ini ga 17, na ndikwaria muno ona tinie nguhunjagia, no ni kuhingia tukuhingia uhoro wothe uria twaritie na tunua twitu wa ati tusinagira muthamaki mundu wanja wa kuria iguru ufumba, na tumurutagire indo iria irutagwo cia kunyuo o ta uria twekaga ithui ene na maithe maitu na athamaki aitu ona anene aitu kou matura-ini ma Juda ona njira-ini cia Jerusalemu. Ni undu hindi iyo twari na irio nyingi na twari agaceru na tutionaga uru. Bwana asifiwe sana. Ati tutionaga ki? Mwathani arogocwo. Tathikiria igwe kamera-ini ga 16 ka 18. No kuma hindi ria twatigira gucinira muthamaki mundu wanja wa kuria iguru ufumba, ona tugitiga kumuitangira indo cia kunyuo ri, tutuire tureirwo ni indo ciothe na tukaninagwo na ruhiu rwa njora ona ng'aragu. Mwathani arogocwo. Tathikiriria kamera-ini ka 19. Na riri hindi iria twacinagira muthamaki ucio mundu wanja wa kuria iguru ufumba na tukamuitangira indo iria irutagwo cia kunyuo ri, kai twakimuthondekagira tumigate na muhianire wake, tukamuitagira indo cia kunyuo cia igongona, athuri aitu matari ho uhoro-ini ucio. Bwana asifiwe sana. Ati athuri ao matiakoragwo atia? Matiakoragwo ki? Uhoro-ini uriku? Bwana asifiwe sana. Matiakoragwo ho ki? Uhoro-ini uriku? Ngano-ini iyo ri kana maruga-ini macio ri athuri matiakoragwo ki? Ngai ino mambararagia, Ngai ino manenehagia ya mutumia mundu wanja yanokira ikarahuka ikanina thi, yanokira ikarahuka ikaninithia bururi, yanarahuka igokira ikagia na hinya no thamaki munene, no ikanyuithia andu roho muru wa umaraya. Uthaka na indo cia kwigemia ikarekererio roho-ini wa mutumia uyu, na watumia makainamirira Ngai iyo, atumia makarutira Ngai iyo magongona. Mwathani arogocwo. Tondu ngitwiria gatagati-ini ka andu aria mari kigongona-ini kia diviners anene thiini wa thi ni atumia. Ngai iwe kainamirirwo, Ngai iwe gatugirio, na nikio nigiaga na hinya ni tondu wa indo cia thi gukararia mundu wa Ngai. Kuga uguo tutingika na tutingikuigua Jeremia, tondu ni marite na makanyua na makorota athuri ao. Ithui riria tuthiaga magongona-ini maya, aya athuri aitu matikoragwo ho, ona matimenyaga maundu maria tugeraga thiini wamo. Aya athuri aitu riria turathie utuku matikoragwo ho, riria turathie njira-ini cia mikira matikoragwo ho. Mwathani arogocwo. Athuri aitu matitaukagwo ni maundu maria twikaga. Ariu na ithe witu, ni maundu maigana wikite mahitho muthenya wa umuthi, ni urabatara kurugama
urothererie mbere wire Ngai ndongoria riwe ira ndinatongorio niwe ndiratongoririo ni mwiri na thakame ndiratongoririo ni indo cia kuria na cia kunyua na indo iria njitagira Ngai ici indo iria ndutagira Ngai uyu Ngai ino ya mihianano niyo yaingirire thiini wa atumia aya magituika gukararia mundu gwitwo Jeremia. Rugamai na iguru andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai tondu ni uri tha ona ni uri hoti ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha muno nindakwambararia na ndagutia na ndagukumia nitwanakararia uge waku nitwanakararia iroto nitwanakararia cioneki ni tondu wa hinya witu twahoya gutherio na kwamurwo niwe nitwanorota ndungata na ngombo cia wira waku ona tukoiga tutingimathikira na tutingimaigua tonua twitu twanaruta uira wa uru uria wanakorwo wi thiini wa ndungata ciaku turekere ni tondu ni uri tha pathirosi gutiri kindu kironeka kuo kiega Ngai wakwa muthamaki wa thamaki wigocithie na wionanie maundu-ini mothe leke hinya waku wonekane leke utorania waku wonekane nitutuite matua mega na marumu makwambararia kiugo giaku makunenehia kiugo giaku tuhonokie ni tondu wi Ngai tuthure ni tondu wi Ngai twamure ni tondu ni uri hinya ndahera mehia na mawaganu ma ndungata ici ndamaneana moko-ini maku Ngai ira ni kuri cikaro ira ikaritwo cia kuharagania na cia gukirira wira waku ni kuri cai uranyuirwo kundu mikawa-ini na no kuri ubangitie guthii kunyuo tondu ni uri tha hingura andu aya maitho hingura andu aya maitho ma kiroho mone wira uria urugamitie mone wira uria urutite Jehova nigetha matikae gukararia uge waku tondu muthiro no ukumerekera Ngai wakwa muthamaki wa thamaki herete mehia na mawaganu ma atumia aya ngahera mehia na mawaganu ma athuri aya ngahera mehia na mawaganu ma anake na airitu na ciana nyinyi Jehova herete mawehia na mawaganu mao maririkane ni tondu ni uri tha maririkane ni tondu ni uri hoti herete mehia ma neme cia atumia aya ngahera mehia ma neme cia athuri aya Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni kuri tutura tutunganitwo twitagwo pathirosi na tuo ni twagukirira wira waku ni twakuharagania wira waku ni twakuorota ndungata na ngombo cia wira waku ni twakugiriria ndungata ciaku na tondu ni uri hinya mwathani wigocithirie kigongona-ini giki wionanie kigongona-ini giki ruru rutikuhurunjwo ni mundu aya andu niwe ucokaniriirie aya niwe uthurite no kamura tinie kana Reverend Rachael niwe macokaniriirie gutirio no mwokura ni tondu wa guthugundirwo uru tutura-ini twa pathirosi twambararia moko maitu na iguru twakwira Ngai turirikane no tuiguirire tha turirikane no tutoranirie turirikane no turuwirire tuhotanire maundu-ini mothe mwathani titheru Ngai kigongona kia matu-ini ni tutunganite tutura-ini tutu no turekere ni tondu tutiroi tithua mbere gukararia andu a Ngai ona atumia aya Ngai kigongona kia matu-ini ni merire Jeremia tutingi guthikiriria ona tutingi kuigua no muthenya wa umuthi tuhe matu ma kuigua kiugo giaku twahoya matu ma kuigua kiugo giaku twahoya matu ma kuigua kiugo giaku tugutaukwo na tukumenya muthamaki ni tondu ni uri hinya no hoti ndahera mehia ma atumia kigongona giki ndahera mehia ma athuri aya ndahera mehia ma anake aya na airitu na ciana nyinyi ndamatigithukania na uru wothe ungimakora ndamatigithukania na mirigo ya mangikuithio ruo ruothe rungierekerio na kurio niherete ni tondu ni uri hinya niwe onengeranite ruru moko-ini maitu gutirio no mwokura tiga wagwite niturugamite mwanya-ini na ithenya-ini nako karuru gaka kanini gathia matura-ini ma pathirosi Jehova garura meciria mao garura mikire yao ya maundu garura muonere wao wa maundu aya mathugundagira Jehova uru muthenya no tuko matekunoga wewe Ngai na uikarire gite gio thingu na gio theru wigocirie na wira uria wi waku ndaria kirathimo iguru ria athuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya anake na airitu na ciana nyinyi ndamahitha guoko-ini gwaku
ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitekire mũtharaba igũrũ. Wĩgocithie Ngai na wĩonanie. Ambararia moko maku na igũrũ, uge thutha wakwa: Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakũhoya ũndeithie. Thikĩrĩria mũgambo waku arĩ guo. Nĩthikĩrĩirie mĩgambo ya andũ magakorwo me ngai-inĩ cia mĩhianano, no ndathikĩrĩria mũgambo waku, ndathikĩrĩria kiugo gĩaku, nĩkĩo gĩkũnjohora, nĩkĩo gĩkũndeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndĩrĩ ũmwe, warĩa maiguĩte matũhũhũ, warĩa marĩtie matũhũhũ, ũngĩenda thambia there thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Njiguĩrĩra tha Mwathani, njiguĩrĩra tha Ngai witũ, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ngai nyamũkĩria ndakaya, ndigũthiĩ itindo-inĩ, ndigũthiĩ mĩcemanio-inĩ ya andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marahoya Ngai ng'eni nĩgetha magũithie kĩgongona gĩaku. Rũrĩmĩ ruo rũrũ, ngoro cia gũthugunda ũru, ndigithũkania na andũ aya Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai honokerie rũciaro rwakwa rũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ matũhũhũ. Ngai honokerie rũciaro rwakwa rũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ ũru nĩ tondũ wa gũthugundĩra Jehova ũru. Ngai ndaria ndĩnyihĩtie, njũĩ nĩ ũiguĩte tha, njũĩ nĩ ũkũigua kĩrĩro gĩakwa. Ndigũkararia uge waku, ndigũconorithia wĩra waku, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndigũconorithia wĩra ũyũ, ndigũconorithia kĩgongona gĩkĩ, ndigũthiĩ ndundu-inĩ ya arĩa mathiaga pathirosi, arĩa matetĩkĩtie Ngai, arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, ũtukũ mũthenya makainũkĩra athuri yao. Ngai ngũra, Ngai honokia itindo-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni, semeni amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Thayũ no tũgi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ndahera mũno mehia ma atumia aya, nĩ ndahera mũno mehia ma athuri aya, nĩ ndahera mũno mehia ma anake aya na airĩtu aya, aya makuĩte ũrũrũ wa kũũraga, aya makuĩte ũrũrũ wa kũnina, aya Ngai kĩgongona kĩama gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareciria, ona matiraria kiugo gĩaku, marario maũndũ marĩa marĩ ho, marario maũndũ marĩa maraigua na marĩa marona. Ngai andũ aya nĩ magarũrũkĩte, magathiĩ tũtũũra tuohoi wa mĩhianano, magathiĩ tũtũũra twa diviners, makaherwo irĩra kuo, mahekĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩaku. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru nĩgetha ũthomithie andũ aya arĩ guo. Ithuĩ no tũremwo, no Roho wa Ngai ndangĩremwo. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ndagũthaitha ndũgetĩkĩre kũrĩhia mũndũ ona ũrĩkũ rĩhia rĩa mũthemba wothe Mwathani. Tũhe ihinda rĩngĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, tũhe ihinda rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhe ihinda rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũhe ihinda rĩngĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩama
nĩ thakame ũraitire mũtharaba igũrũ, nĩ gũtihangio ũratihangirio mũtharaba igũrũ, nĩ tondũ wakwa nyonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, roho wa rũthũũro ũrĩa ũikagio kũrĩ andũ aku, roho wa kũnyararana ũrĩa ũikagio nĩ andũ aya mathiĩte Pathirosi, Jehova mũthamaki wa thamaki, tũtigithũkanie naguo. Ngai we wĩ wendo, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai wĩ hinya mũingĩ. Nĩ twarega thabarĩ cia andũ arĩa moimagaraga magathiĩ tũtũũra tũtũ twa Pathirosi, tũtikumagara tũthiĩ Pathirosi ithuĩ. Nĩ twarega mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twarega ngwatanĩro ya andũ arĩa mathiĩte Pathirosi, nĩ twarega ngwatanĩro ya atumia aya, nĩ twarega ngwatanĩro ya athuri aya, nĩ twarega ngwatanĩro ya airĩtu aya, nĩ twarega ngwatanĩro ĩno Mwathani ya andũ arĩa mathiĩte kũrongoria mĩhianano. Nĩ twarega mũthamaki wa thamaki ngwatanĩro ya andũ arĩa mathiĩte kũnyitĩrĩra igongona cia ũhoi wa mĩhianano, nĩgetha mang'aũranie na mang'ũrie wĩra waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku mũthamaki. Jehova Ngai mwene ũhoti, tweiga harĩwe. Thank you Lord, thank you Lord. Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Wĩra ũyũ wanageria kũng'aũranio na kũninwo na njĩra nyingĩ nĩ andũ arĩa manoimagara magathiĩ Pathirosi, matũũra ma njuko, matũũra ma kũhukia, matũũra ma kuorota, matũũra ma kũnyarara. Na roho ũyũ wa mwĩtĩo warĩ na aka aya makĩorotera Jeremia kĩgongona-inĩ. Nĩ ngũkenera Ngai wa igũrũ tondũ nĩwe waũninire, niwe waũharũrũkirie. Mwĩtĩo ũrĩa tũngĩkorwo naguo nĩ tondũ wa tũtũũra tũrĩa tũthiĩte, nĩ tondũ wa icoka citũ, nĩ tondũ wa hinya witũ, atĩ ndibei itũ nĩ nyingĩ, magetha maitũ nĩ maingĩ, atĩ nĩ tũgũitĩra Ngai ĩno ya mũndũ wa nja nĩgetha tũmĩinamĩrĩre. We Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, harũrũkia hinya na ũnene waku. Hinya ũrĩa twĩ naguo mũthamaki akorwo ti wa gũgũtĩithia na ti wa gũkũgocithia, ũkorwo nĩ wa kũrutana kũrĩa tũnyũmba-inĩ tũrĩa twa Pathirosi. Jehova tũtigithũkanie na wega waku, no wega waku reke ũtũigane, ũtũhonokie na ũtũthare na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ Mwathani, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ruta andũ aya maũndũ-inĩ maya, honokia atumia aya, honokia athuri aya, honokia anake aya, maiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki. Matigũcoka Pathirosi hĩndĩ ĩngĩ, matigũthiĩ tũnyũmba twana thĩiniĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ herete mehia mao. Thank you Jesus. Ngai wakwa nĩ ũrĩ tha. Ruo rũrũ nĩ rũingĩ rũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndũkagĩe na ndũgatuĩke wa kũgeragĩrwo na ĩrĩkũ. Tũhe ihinda rĩngĩ, tũhe ihinda rĩngĩ mũthamaki wa thamaki. Ndagũthaitha ta mũrĩithi, nyambararĩtie moko makwa na igũrũ mũthamaki, ngĩkwĩra tũhe ihinda rĩngĩ Ngai. Ti itherũ nĩ twarĩtie mĩario mĩũru, nĩ twĩtĩĩte na rũrĩmĩ rũrũ, nĩ tũharaganĩtie na rũrĩmĩ rũrũ. Ndũkae gũtũnina, ndũkae gũtũnina we mũrĩithi mwega. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũreheirwo ngoro nyingĩ tũgacihurunja na njĩra ya mĩario ya ũtũrĩka. Tũrekere, ndũkae gũtũnina nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ tũreheirwo ngoro nyingĩ tũgacigũtha ruo totia. Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũreheirwo andũ ahũtu tũkamathinĩkania ona tũkaga kũmahe gĩa kũrĩa. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũrekere maũndũ-inĩ maya mothe. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũũ Ngai, nĩ ithuĩ tũharaganĩtie kĩgongona gĩaku, nĩ ithuĩ tũninithĩtie kĩgongona gĩaku. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tuoiga tũrekere no tũiguĩrĩre tha. Twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, tũthambio tũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Jehova tuthambie tutherie ni tuingatite na rurimi ruru tuticokaniriirie ni kuhuruja tuhurunjite ni tondu tutiui kwaria tuhe roho wa ugi no menyo no tauku muthamaki wa thamaki ni twiguthite githuri ni tondu wa taito iria twi nacio reke tuharuruke tume taito-ini mwathani tondu itire kundu iratwara andu ni twitiaga ni tondu ni tuitiriirio maguta ni twitiaga ni tondu twina maritwa manene Jehova maritwa maya gutire kundu megututwara no kiugo giaku ni kuri na kuria gigutwerekeria ndambararia moko makwa na iguru ngehera mehia mathuri aya ngehera mehia matumia aya tuiguirire tha muthamaki tuiguirire tha Ngai mwene uhoti rekei twinyiherie Ngai o mundu atumure kanua gake ere Ngai atuike wa kumuiguirira tha na kumuririkana ere Ngai atuike wa kumuhotanira nere Ngai atuike wa kumunyita guoko tumura kanua gaku witikire guthaitha Ngai wateithio guturia maru uturie wateithio guikara thi uikare wateithio kurugama urugame uthaithe Ngai umwire aguthambie na agutherie ni tondu urerekeirio irima-ini ria muro ni akaria mari na kanua ni akaria mari na hinya aria makararirie Jeremia Ngai kigongona kia muro tuiguirira tha uroturekera ni tondu ni uri hinya mwathani ti theru ni tugerete njira itagukenetie ni tugerete njira itakugocithitie ni wonete mawihia maya mwathani Ngai wakwa muthamaki wa thamaki githe ti Daudi warugamire ithenya-ini agithie kuruta igongona kiihiro-ini kia ngano kia Arauna Mujebusi githe muraika ndarutite ruhiu rwa kuninana no thutha wa igongona muthamaki ugiathana muraika acokie ruhiu njora reke ruhiu ruru rucoke njora mwathani reke ruhiu ruru rucoke njora Ngai ni neme citu cihurunjite ni kanua gaitu kahurunjite ni mwitio witu hurunjite ni ngarari citu ihurunjite turekere ni tondu ni uri hinya turekere ni tondu ni uri uhoti we wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai hinya witu turekere mawihia na mawaganu maya mwathani tuiguirire tha we Ngai kigongona kia ma turekere muthamaki wa thamaki o mundu ni enyihirie Ngai o mundu ni eririre Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ruhiu rwa njora ni rucomore na ruticokaga rutaguraritie no iguru ria igongona riri Ngai tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti turekere mawihia na mawaganu maitu na ni ndarugama ithenya-ini ta muthinjiri uria urengerete wira kigongona-ini giki ngehera mawihia na mawaganu ma andu aya ndamathaithanirira giti-ini gio thingu na gio theru o undu umwe ngithaithanagirira ngoro ino yakwa tuiguirire tha muthamaki wa thamaki ona aria mari mwena-ini wa mabururi-ini ma nanja ona aria mari bururi-ini witu wa Kenya Theophilus TV ndahera mehia na mawaganu mao miario yaritio maundu mekitwo matangikugocithia turekere Ngai kigongona kia ma turekere Ngai mwene thayu tuthambie tuthere mwene uhoti ritwa riaku rirotugira wi Ngai maundu-ini mothe ni twakwenyihiria muno muthamaki tuturitie maru maitu ma ngoro na ma mwiri Jehova igua githaithana guku igua mathaithana maya Ngai igua kuhoya guku Jehova ni tondu wi Ngai hamwe na ithui we niwe Ngai uhoti witu we niwe Ngai hinya witu turekere muthamaki wa thamaki ni ithui twiguthite githuri ni ithui twitiirie andu aku ni ithui tung'etheire kigongona giaku tukoiga tutikuigua ria kiroiga ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wi Ngai hamwe na ithui maundu-ini mothe na wi Ngai hinya witu turumbuie ni tondu ni uri tha twikire hinya Ngai tuhote gugutungata Thank you, Lord.
Mwathani na utheri waku mwega undongorie kwina nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyo ndioĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ambararia moko maku na igũrũ Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũnyenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ twaraga na njĩra no theri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno ndiũĩ kana nĩ wega kuhoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra no ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Marĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie O harĩa mũndũ arĩ tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ na tũkĩina kĩbungo gĩkĩ ĩtĩkĩra gũturia maru wĩnyihĩrie Ngai ĩtĩkĩra kũharũrũka wĩnyihĩrie Ngai
ruo kieha na menyamariko ndũngĩmĩona na ndũngĩmĩtaũkwo mbara na moritũ ndũngĩcitaũkwo ũtataũrĩirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra kwĩnyihĩria Ngai ũyũ ĩtĩkĩra kũrĩrĩra Ngai ũyũ ũratarwo itari-inĩ rĩa andũ arĩa maraninithia wĩra wa Ngai ũratarwo itari-inĩ rĩa andũ arĩa maragerithia wĩra wa Ngai ngero na rũhiũ nĩ rũcomore nĩ ndegete gĩkuũ kĩa premature death thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra agekwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩgoka ũkinyĩrĩre itũũra thakame ĩrĩa ĩngĩitĩka nĩ niĩ ngĩcokerera hamwe na nyũmba yakwa waigua wathĩke kĩrathimo nĩ kũrĩ we waigua ũkararie ta atumia aya thĩna wĩ kũrĩ we no Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotithie maũndũ-inĩ mothe. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku ũhere mawĩhia na mawaganu maku kanja cikaro iria ũikarĩte itarĩ njagĩrĩru cikanjĩre kĩgongona-inĩ na wĩre Ngai akũhotithie gũthiaga cikaro-inĩ iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩra Ngai ũyũ mwĩhokeku ndũgũcoka pathirosi hĩndĩ ĩngĩ gũthiĩ gũcira na arĩa matarĩ mbuguĩro arĩa makararagia uge wa Ngai na arĩa makararagia kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai witũ arokũhe ũgĩ na arokũhe ũtaũku na arokũhe ũmenyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ umagarĩte na magũrũ macio maku nĩ ũthiĩte na ũkoya itĩ mĩkawa-inĩ ũgaikarĩra nĩ ũthiĩte na ũkagĩa na mĩcemanio mĩingĩ ĩtiganĩte nĩ ũthiĩte na ũgaikara thoko-inĩ na ũkaria ũrĩa gũtagĩrĩire. Ngai arogũteithia na akũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha wĩrire na wĩrutũrũre. Hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai witũ oho nĩ arĩ na hinya wa kũninana tondũ nĩ Ngai. Thank you Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioi kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia
Ndedaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu nakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende. No rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyi. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya anyonia. Ndioĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngeriũ. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani ngwende mũno. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Ngai wothingu wa Iburaimu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na ma. Niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatĩre. Mehia na waganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩte kĩorĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte o
Iguvavane vai riregala meaka mera Nyandwale awa lutire misilia de okemanina Tiga malakala liganerwa Ime ya maito Nelilikana Joshua gabayaku we Jehova Yagililie vavale twale akuitherurisho Maguta maria wa moiteleirie Ama sonori idhirie tu Lili idhanduku Rea mwetwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matuku mũgwanja rĩkiunaga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ. Tũrũgame o mũndũ arũgame na magũrũ make. Tũrũgame o mũndũ arũgame na magũrũ make o harĩa arĩ. O tũgĩthiaga na mbere na mahoya, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ambararia moko maku na igũrũ. Ambararia moko maku na igũrũ. Ikurukĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Rũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria na ngoro ciothe matuĩke merũ. Ikurukĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe
Turirikana Joshua Gaba yaku Jehova Nyagilidie Vavaretwa yaku Risonorwa Tamale awambo itereirie Yama shonori iriajole Ngai ndukareke rĩamũra rĩrĩa ũtwamũrĩte narĩo rĩtuĩke rĩa gũgũconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ. Nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrekere mũthamaki wa thamaki. Tũtigũthiĩ itindo-inĩ cia andũ a meĩtaga pathirosi. Tũtigũthiĩ matũũra-inĩ mao na tũtienyitanĩra nao. Tũtigũkararia uge wa ndungata ciaku na tũtigũkararia kiugo gĩaku Ngai. Tũtigũthikĩrĩria arĩa maratũtongoragia gũthiĩ matũũra-inĩ maya ma pathirosi. Nĩ twamenya nĩ irima maratũikagia, nĩ twamenya nĩ njĩra maratũhĩtithagia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra nĩ tondũ wa gũtũthara na gũtwamũra. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũnene wa nene, nĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũthamaki, nĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ. Nĩ twakũgoca mũno Mwathani na twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru nĩ gũtũthikĩrĩria, twoiga wĩ mũtheru nĩ gũtwamũkĩria, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, tũtikuorota rĩngĩ, tũtikwanĩrĩra rĩngĩ, tũtikũhoya ngai cia mĩhianano rĩngĩ. Tũkwambararia Ngai ũyũ mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twoiga nĩ ũrĩ hinya, wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene ũhotani. Twoiga wĩ mũtheru mũthamaki, wĩ mũtheru Ngai mwene hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno Jesũ witũ, nĩ twakũgoca nĩ gũtũririkana, nĩ twakũgoca nĩ gũtũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũigua. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũtigũthugundĩra Jehova ũũru, tũtigũthugundĩra wĩra waku ũũru. Reke tũgũtungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake, wĩ Ngai wohanagĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria, nĩ thengio nĩ gũcokia rũhiũ rwa njora njora. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Twakwambararia mũno mũthĩnjĩri mũnene, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra maũndũ-inĩ mothe, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũtigũkararia uge waku, tũtikuorota andũ aku arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta, tũtikũmanyarara Jehova, tũtikũmahũthia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai wamũranaga, wĩ Ngai ũitanagĩrĩria maguta, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru. Semeni amen. Ugai rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Tũrĩ o hau mahoya-inĩ moheri, coka mũhuko waku ũrute igongona rĩa horohio, ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai, na ũrĩnyite na guoko kuorĩo, ũke ũikie haha ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa agerete, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa akĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa guothe
ahĩtũkĩire igongona rĩa ũheri ũrĩnyite na guoko gwaku kuorĩo ũke ũikie ha ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice na warĩkia kũruta ũke ũrehete direct o tũgĩthiaga na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Ndĩmwĩhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga ũũru ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya wĩ wega kana ngamenya wĩ wega enarĩwo ara waku yotanyete ngoro yakwa niuthecete taiti na Ngai Bwana ngamenya Thank you. Tũrũgamĩte o ũguo ndagĩka nyinyi na nĩ gũgakinya atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa akorwo mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio nĩ akũimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie nake atwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona rĩa ihĩtia nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu ahĩtĩtie nakĩo gĩtuĩke kagondu karutĩtwo rũũru-inĩ ona ge kamwatĩ kana kaharika gatuĩke kaigongona rĩa mehia nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho amũhoroherie nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu rĩake. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova maririkane, Jehova matoranĩrie, nĩ maigua na matũ mao, wa kũgarũrũka nĩ ekũgarũrũka, wa gũcenjia nĩ egũcenjia. No ũru wothe Mwathani ndũkae kũmerekera tondũ nĩ maigua na matũ mao na nĩ maruta igongona rĩa ũheri mbere ya mũthĩnjĩri Ngai. Kũngĩkinyanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ na ruo na mĩario na ũru ũrĩa warĩtio na ũrĩa wĩkĩtwo, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
nĩ ndahera mehia ma athuri aya, nĩ ndahera mehia ma atumia aya, nĩ ndahera mehia ma anake aya na airĩtu aya, njiguĩrĩra tha ta mũrĩithi. Ici nĩ ciana iria unengerete ndeithie na ndongorie. Ndukae kũmoria ũndũ ona ũrĩkũ, nĩ tondũ nĩ maigua. Rĩrĩa mataroi matiroragio, no rĩu tondũ nĩ mamenyete nĩ gwathwo megwathwo, na megwathwo nĩ mũgambo waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV, ona aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamanengera na guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ thengio nĩ kũigua gũthaithana gwitũ, nĩ thengio nĩ kũigua mahoya maitũ, nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ rĩa horohio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na wega waku ũrotũkinyĩrĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Mwathani wakwa ajakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana maiga, ũrĩa thũ ciakwa injethereire. Ndakuoya ũreke mũraika ĩkinya kũu arĩa makomete ngoro-inĩ yakwa njage, oru nyũmba ĩno yaku wakira na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani, nawe wakire ugwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkaũtana, nĩ warũire bara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo, ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka, ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho, ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndikae ũnyitaga ũũru, tondũ woigire mwĩki ũũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũũru. Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩnjũĩ wega ngakena mũno, maitho makwa nĩmakĩrorera ũrĩa nderirwo nĩkĩonera, ikanĩro ciothe nĩikahinga, ciakwa arĩa thengu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao. Ngai witũ nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhũthĩra ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Githiri. Nĩ twanyiha mũno nĩ gũtwarĩria, nĩ gũtuona ũguo watuona tũrĩ atumia, tũrĩ athuri, tũrĩ anake na airĩtu, oro hamwe na twana twitũ twa tũhĩ na twana twa tũirĩtu. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩu, niwe wona na waumbũthũra mehia marĩa marĩ thĩinĩ witũ, na watũrekera na watũthambia. Nĩ twacokia ngatho, nĩ gũtũcokia njĩra-inĩ ya muoyo, nĩ gũtũiguĩra tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Githiri. Ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Thiĩ na mbere kũmũhe ũũgĩ, thiĩ na mbere kũmũhĩgia, thiĩ na mbere kũmũhe ũguũrio, thiĩ na mbere Ngai mũtũũra muoyo kũmũhe ũtaũku na kũhota gũkorwo Ngai mũtũũra muoyo akĩrĩithia rũrũ wĩigĩrĩire thĩinĩ wa ciande ciake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia, thengio nĩ gũikaria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Kawangware, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Kei tũikare thĩ.
Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Geithio cio ngimwikire umwire Ngai akurathime. Na Ngai agwike wega. Nindakena ni tondu wa Ngai ni kuhe mweke ungi thiini wa Theophilus Church itura ria Kawangware, na ngati ya Ngai ni tondu wa wihokeku wake na tha ciake no tugi wake no nene wake. Ni atuhe mweke ungi wa turianire kiugo kia Ngai, tunyuanire kiugo kia Ngai ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi. Hingo ciothe riria bishop eguthia na mbere gutaura kiugo giki, hingo hindi hau kienda he kwaragia ati bururi ucio ni tondu wa atumia guthie kurongoria Ngai iyo ya mundu muka, bururi ucio ugikira ihoru. Mwathani arotuteithia. Koguo ri niguo ngugeragia gwiciria uhoro wa mutumia, na niki giki Ngai onire he mutumia. Giki giatumire Ngai ombira kana ombira Adam muteithia, ndaigana kumba kindu kingi, ngoro yake kiiganira. Ngoro ngona kwa Manoa mucii kwari na ihoru tondu wa mutumia kwaga kwimenya, na kuo kuu arongoragia Ngai ya njohi. Koguo mucii ucio wakirite ihoru, ona nginya kwa nyina wa mutumia wa Manoa aciari ao mari ona ihoru, tondu ndungikena ri urerwo ati mwari uria nyuaga, mwari uria wikaga ni waku. Ndathi uguo na meciria makwa ndona kwa Elikana niendete Hana muno makiria, onokorwo ari na atumia eri, maandiko moigaga niendete Hana muno makiria. Koguo ri ndona mucii ucio ni wakirite ihoru tondu Hana wa Elikana ndetaukitwo atige kurua, na riria atigire guthie kuhoya ihoya ritari rikinyaniru maitho-ini ma Ngai, niguo mucii ucio weheririo ihoru nginya ngoro ya Elikana igikena. Tondu Elikana ni amwiraga githi ndigikirite ki, amwira ngirite ki, ciana ki, tutithomete kiugo. Erire Hana ngiritie akirite ki, amwiririe Hana ari na ihoru ni kwaga mwana ri, Elikana amwiririe atia? Hau ni mugathoma. Mwathani arotuteithia. Koguo kiugo gikugaga atiriri, ndari uguo ngiuga uria ngwiciragia uhoro wa mutumia, ngona handu hothe mutumia atari tauko kana akamenya, mucii ucio ni ukiraga ihoru, ciana icio ikoragwo igikira ihoru. Koguo maandiko ni mekugaga thiini wa verse 22, Bishop Paul ni thiria gambere, maandiko moiga ati Jehova agikiremwo ni gucoka gukiririria uhoro wanyu ni undu wa uru wa ciiko cianyu, ona undu wa maundu methahu maria mwikaga, naguo undu ucio gituma, naguo undu ucio niguo utumite bururi wanyu ukire ihoru na utwike undu wa kumakania, ona wa ugwatwo ni kirumi, ukaga andu mauturite ota gutarie umuthi. Ati bururi ucio wari wa mbere, kindu kia mbere wakirite ihoru, ugacoka bururi ucio ugatwika kindu gia kumakania, ugacoka bururi ucio ukagwatwo ni kirumi, ugacoka bururi ucio ukaga andu a kuutura, ni tondu wake wa kindu giki kimwe tu, mutumia. Bururi ucio wakiri ihoru, bururi ucio wari kindu gia kumakania, bururi ucio ni wagwatitwo ni kirumi, bururi ucio ukaga andu mekuutura. Kuga ati bururi ni wagaga andu mekuutura niyo iria yerekagirio premature death. Andu magakorwo ciana irakuoro uguo tu, gikuo gitakinyanire ni tondu wake wa mutumia. Mwathani arotuteithia. Ugwati wa mutumia kukosa kusimama kwenye pengo, na ndiposa unaona kwamba Rachael ama Raeli aliwalilia wanawake, sivyo Biblia inavyosema?
aliwalilia wanawake. Warora mundu gwitwo Thuri area yari ya mundu gwitwo Suleiman aririre ciana ciake riria etagwo atia Rizpa aririre ciana ciake ikuite ageikaria miri ya ciana ciake. Koguo nikugeragia gwiciria uhoro wa mutumia na niho njokire kiugo giki na thutha thiini wa Jeremiah chapter 7 verse 16 nigetha umenye mutumia mahinda-ini macio marutaga wira utari atia kana mekaga atia. Na ndera Ngai andeithie kurugama ithenya-ini riakwa nigetha ndikae gutuika wa gukararia Jeremiah uria Ngai ahete nigetha ndikae gutuika mundu wa kurongoria mihianano. Ni mwakinya thiini wa Jeremiah? Mwakinya thiini wa Jeremiah? Thiini wa Jeremiah chapter 7 from verse 16. Na kuri aria maratwirorera tuguthomete thiini wa Jeremiah ki 44 twambiriria verse ki 15 kuri aria maratwirorera me online na aria mari thiini wa television ya Theophilus. Koguo tuguthomete thiini wa Jeremiah 44 twambiriria kuma verse 15. Kiugo kia Ngai kiroiga ati riu thaici turathoma thiini wa Jeremiah 7 from verse 16 nigetha wigua tumia acio nigetha Ngai akinyanire bururi wao nigetha okire ihoru wone atumia acio uria mekaga. Kuma verse 16 oiga tondu ucio tiga kuhoera andu aya ona kana wanirire ukirira ona kana uthaithe ni undu wao ni undu ona weka uguo ndikuigua. No igua ni Jeremiah orerwo akerwo ati tiga guthaithira ki andu aya. Ndienda tuigue uria haha merirwo ati kai we utegukionera uria mareka matura-ini ma Juda ona njira-ini cia Jerusalem. Koguo no igua ni bururi wao manangaga matura-ini mako mutikwaria ma Juda nako na Jerusalem. Nikieragwo atiri Jeremiah cuthiriria woni andu aya maundu maria mareka na guku ni kuria Ngai amwiraga ature karima cuthiriri Israeli one uria rireka guku kienda. Mwathani arotuteithia akirwo ciana ni kuna iroinangu na mumaithe magakia mwaki nao andu anja makamanda kimere niguo marugire Ngai ya mathara tumigate o iyo itagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru na maitire Ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo nigetha mathirikie ndakare. No igo wira uria ciana andu othe ni magairwo wira ciana igatumwo. Riu riria kiugo giki giguthia na mbere ngwira Ngai atuteithie ngona riria twathomaga ona inyu noguo mwathomaga tukiinuka nwamenyaga nwona tukuhandu barabara gutiri mundu watigaga wonganagia ngwio ugoka nayo na niguo kinyaga rito ni twakuaga ruhiu na tugakua mukwa twathie gwetha ngu. Koguo mundu athia gwetha ngu no muthio no tuthia gwetha ngu tondu ni utigaga ciana ugacira tiriri uthie ugure maguta ma tawa ma givau kana uthie ugure makara ngarani imwe githe kuu ti guthi gwetha ngu ni muranyita kana uthie ugure kana agakwira mami gas imeisha anakwambia ukamutumira bio kamwira thio refill kana thiugire hangania ni ukuriha kuu ni guthi gwetha ngu. Koguo ciana citu itumagwo ithie gethe ngu ciatumwo ri citimenyaga ciroka kuhagira ki. Ni mwanyita mwana ni innocent ona mamu wao hwa-ini na mutu ona baba wao hwa-ini na mutu. Koguo ndaramenya arathie kuruga ki. No Ngai giti-ini gio thamaki acuthagiriria ciana ici cia Isiraeli akarora kona atiriri
ciana ici nĩ kuna iroinangwo na kũrĩa nĩ citũmirwo ithi ikagũre maguta ma tawa, nĩ itũmirwo ithi ikaruge ikagũre makara, nĩ itũmirwo rĩngĩ ithi ikonganie buci makĩrĩrie nĩgetha irio cihie, no matiramenya marakĩrĩria kĩ. Na rĩrĩa gwĩciragia ũhoro wa ciana ici kana ũrĩa tũgũtonyagia ciana citũ mogwati-inĩ, Ngai akahũra ciana njiarwo citũ ona itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Rĩu nguonaga atĩrĩrĩ, athuri aya marerwo atĩrĩrĩ, nĩ gwakia marakia mwaki na andũ anja me harĩa busy makĩmanda mũtu. Koguo mũthuri ũyũ aoka na kĩrĩo kana kĩwe harĩa njarĩ, mũthuri ndakĩrehe kumĩria tene tiga nĩ rĩu kũrathi kũgarũrĩtwo. Hingo ciothe nĩkĩo wĩiguaga Jakubu imaga na njĩra, okorwo nĩ mũthenya wa Rachael akamũtũnga, okorwo nĩ mũthenya wa Lea akamũtũnga. Mũthuri thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Ngai akĩũmba mũndũrũme, wĩigĩrĩrĩki wake warĩ atonyagie mũtu mũciĩ, nake mũtumia ũyũ agathiĩ kũmwaũra. Mwathani arogocwo. Koguo ũguo nĩguo mũthuri Mũyahudi kana Mũisiraeli atũraga kuma tene, arehe mũtu nyũmba, nake mũtumia agateng'era kũmwaũra, agatonyia mũtu ũcio nyũmba, akambia kũmanda. Koguo nĩ ngũroraga kũrĩ andũ erĩ makotona tũu nĩ tũrorwo, nĩ ngũroraga kuona atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ erĩ haha matarĩ ũndũ mamenyaga, mũthuri na ciana. To mũthuri nĩ arehe mũtu, mwana nake nĩ arehe ngũ. Oguo wonaga tene tiga nĩ thaa ici nĩ tondũ wa ũkunderu wa bũrũri witũ. Tene ona ũngĩthiĩ gĩcagi-inĩ ũgũkora kana gaku nĩ gegũkwĩra tukaambiwa na cũcũ twende tukavunje kuni, tukaambiwa na guka twende tukachunge. Ũguo nĩguo ciana kumĩrie tene, ona ciana cia Isiraeli nĩguo ciarĩ. Koguo nĩ nguonaga ciana na athuri makoragwo marĩ innocent. To mũtumia nĩ akiraga akamenya nĩ nyũngũ ĩrĩa nĩ nyũngũ ya mũthemba ũrĩkũ araruga, na nĩkĩo wĩiguaga Agĩkũyũ makiuga kaingĩ mwana ndoĩkaine, ũrĩa wĩ ithe wa ciana nĩ mũtumia, mũthuri ndoĩ. Koguo mũtumia mũthuri arehe mũtu ndamenyaga atĩ ũramandĩrwo ngai ya mũndũ mũka ya mĩhianano yambararĩtio nĩ atumia a Isiraeli. Ciana nacio ciarehe ngũ nĩgetha mĩchapo yakĩrĩrio, itiamenyaga cieciragia mamu wao marathondeka mĩchapo nĩgetha marĩe. No, mĩchapo ĩyo yakoragwo nĩ ya mĩhianano. Mwathani arogocwo. Koguo nĩguo nguonaga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo mũtumia nĩ gĩtonyagia bũrũri ũgwati-inĩ, agatonyia mũciĩ ũgwati, mũthuri ũgwati-inĩ, agatonyia ciana ũgwati-inĩ. Koguo bũrũri no ũhorekere kana ũhorekere ũthire nĩ tondũ wa mũtumia. Nĩ mũranyita atumia na mũtikauge nĩ korwo nĩ gũtarire ndĩratarire kũringana na maandĩko, mũtikauge atĩ mũthĩ nĩ tũhũrirwo mũno, nĩ maandĩko. Ũrĩa mũthuri arehaga mũtu na ndamenye, mũthuri no arehe mũtu gũkũ aruge mĩgate na mũtumia amenya nĩ ngũgaya ena tondũ wa mũthuri ũrĩa tũrĩ ndũgũ nake ndĩmũtwarĩre. Nĩ wanyita? No mũthuri ũcio nĩ ũĩ, mũthuri ndarĩ ũndũ ũĩ. Koguo mũthuri ũyũ wa Isiraeli ndarĩ ũndũ amenyaga na ndarĩ ũndũ ataũkagwo ũndũ ũrĩa atĩ mũtumia ũyũ wa Isiraeli nĩ ehingĩire. Na nĩkĩo wonaga mũtumia no atũũre arongoragia ngai ya mĩhianano na mũthuri ndamenye. No mũthuri nĩ hinya mũno kũrũngũria ngai ya mĩhianano, mũtumia age kũmenya. Nĩkĩ? Mũtumia ũyũ angĩkorwo nĩ eiguaga na nĩ mũthaithi Ngai, nĩ arĩ ũũgĩ Ngai akoragwo amũhete. Na nĩkĩo ũrona gatagatĩ-inĩ ka arũme arĩa matũũraga na Jesũ Kristo 12 o nĩ mathire, mũtumia ũyũ nĩwe warĩ na ũũgĩ wa kũmenya atĩ nĩ ngũrokia mane maguta manungi wega ndoke mbĩrĩra-inĩ, gũtiarĩ mũndũrũme wecirĩtie no aroke. Na nĩkĩo mũtumia rĩrĩa arokire agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ kĩo erirwo akiumĩrĩrwo nĩ Jesũ, akĩrwo ũranjaria nĩkĩ rĩrĩa ndĩrĩ kũrĩ andũ arĩa meki, itakĩrĩ kũrĩ andũ arĩa akuũ na ndĩrĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ muoyo. Koguo mũtumia nĩ arĩ ũũgĩ
no tauku no menyo na nikio onaga mutumia agithii uguo ni wigwa mutumia akiuga muthuri no ahiuhe na ihenya kuhithukirwo na haha thutha na guthona thire no mutumia nikio onaga haha akiruga ni ahiuha kuona mwana ni aguthia kugwa akamunyita tondu ni ari kaundu gatahotaga gutaririka gikirirwo thiini wake ni Ngai mwathani arotuteithia na nikio rona nginya mugunda-ini wa Edeni mutumia ni ahotire gu convince na akiguithia mundu rume uyu ria itunda riri no kiria Adamu okire na kio ri tutiragwo ni igwithirie mutumia ria no mutumia tioire gwika atia na nikio rona nginya Jacob agiuka Jacob akiuma mugunda agiuka kuma kureithia agiuka nogete atongirwo ni atumia na makihota kumuiguithia Lea akimwira umuthi ndurakoma kwa Rachael umuthi urakoma gwakwa ngugurire na tutunda koguo mutumia ni ari kihio kia mwanya ni ari undu wa mwanya na ni waigua Ngai akiuga ati mutumia ni akaiguirwo tha ni tondu wake na ki guciara na ki tathi muthome wega kirikanio nigetha mumenye kindu kiu kingi ni ki koguo ri kugirika kwa mutumia mathaithana ma mutumia ni mahutagia ngoro ya Ngai koguo riria kiugo giguthia na mbere ri nguonaga ati Ngai ahura bururi mugima oraga na bururi mugima arekererio bururi mugima tondu wake arekererie ni tondu wake mutumia ugwati wa mutumia kwaga kwimenya na Ngai arugamirira mutumia kiugo gikiaria uhoro wa mutumia kiaragia nginya uhoro wa muiritu koguo wi mutumia riria utareta uko na riria utaremenya ni ugwati koguo kiugo kiiga atiriri nigetha tondi kwenda kwaria muno nderwo ondukire nigetha ngeithanie tu maandiko makaiga ati thiini wa verse 18 ati ciana iroina ngũ na maithe magakia mwaki nao andu anja makamanda kibere niguo marugire Ngai ya mathara tumigate o iyo itagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru na maitire Ngai ingi cia mathara magongona ma indo cia kunyuo nigetha mathirikie ndakare koguo none Ngai ararakara ni tondu wa mundu wanja na mundu wanja uyu ri akahota gukorwo makihanda Ngai ya mihianano ya muhiriga wa mundu wanja niyo mathiaga kurongoria koguo maandiko makaiga ati thiini wa verse 19 no riri Jehova akiuria atiri anga nini mathirikagia ndakare githitio ene methirikagia magiconorithia o ene no acio marerwo ni Ngai arageria andu aka anikio metirwo mundu muka ni Adam akiugo ni mundu muka ni gukaoka nikio reigwa rero atiriri githiti gwiconorithia econorithitie we mwenyewe ugakora uyu mutumia ni gwiconorithia agaconorithia ruciaro rwake agaconorithia tondu kurorio ni andu ariku mareka maundu tamaya kana ni andu ariku marearumirire maundu tamaya gugatuika ni aka a Isiraeli nio mararongoria Ngai ici na nikio Ngai aramera atiriri anga mureciria nini muraconorithia anga nini murathirikia githitinywe murethirikia na mugeconorithia o inyue ene verse 20 koiga ati tondu ucio Mwathani Jehova ekugo atiriri marakara makwa ona mang'urika mang'urika ni magaitwo kundu guku makorerere andu na nyamu na miti ya githaka ona maciaro mathi namo ni magacinana na matihoreke ni indo cigana ciathukio tondu wa mutumia tarekei turore haria verse 20 tondu ucio Mwathani Jehova ekugo
atiriri marakara makwa marakara ma Ngai ona mang'urika ni magaitwo kundu guku makorere andu mutumia muthuri na ciana ni mekirwo ni tondu wa mundu muka makorere andu na nyamu na miti na githaka na maciaro mathi na momeke atia na moni magacinana na matihoreke andu mahurwo niki ciana na arume mahurwo niki tondu wa mundu muka na kindu gigwitwo nyamu ciahurwo niki tondu nyamu no ituteithagia nyamu ciahurwo niki ni tondu wao nyamu he handu cirehirie ni tondu wa mundu muka na nikio raigwitirwo muteithia na ukona mundu uyu ri nikio ngwirie mutumia koragwa hetwo kindu kia mwanya tondu aringithanirio na roho mutheru uria kwetu Jesu igire ndiguthiura uguo ndikumutiga ta ciana cia nguriai ningumutigira muteithia Jesu eririe arutwo ake kimera ningumutigira muteithia ari we roho mutheru nake Ngai haria thiini wa Genesis Jesu eririe thiini wa Johana thiini wa Genesis Ngai mwenyewe akiaria ciugo ici akiuga ati akimumbira ki muteithia koguo muteithia uyu ri wokire guteithia mundu murume uyu ateithagie ciana ici ateithagie miti ateithagie nyamu cia githaka mundu mukoyo niwe wa Ngai muheire nigetha ateithagie nginya maciaro mathi ni migunda na kila kindu no indo ici ciothe ciahurwo ni tondu wa mundu mutumia mwathani arotuteithia tumia na athuri mwathani arogocwo koguo ri ni ugwati munene wi mutumia ria kiugo giguthia na mbere ni ndaria hakwa haria ndateithika na ndera Ngai andeithie ni njio mundu ange ne microphone haria uri ateithika ndera Ngai andeithie angikorwo no erekere family yakwa ni tondu worimu wakwa uguo niguo ndahoya nduritie maru ni tondu worimu wakwa kwaga gutaukwo gwakwa gutume family yakwa yerekerwo gutume miti yakwa haria thia gutua matunda yerekerwo ni Ngai ni tondu wakwa gutume maciaro haria thiaga gutua kimera giakwa spinach ciri nyeni herekerwo ni tondu wakwa na kira kiratuma herekerwo niki ni kuheo ndumiriri ya Ngai akarekia munabii wake Jeremiah augie undu gukarega mwathani arogocwo koguo ri niwe ugutua matua na nie ndue matua ukwenda guikara mutumia wa muthemba uriku proverb iroiga atiriri mutumia uria mugi niwe wakaga mucii wake we mwene no uria kirimo uthararagie na ki nyumba mandiko matiuga mucii muigaga nyumba koguo no atharurie nyumba ya ngoro yake no atharurie nyumba ya uhonokio wake nyumba yo yakitwo ni Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru mutumia no atharurie ginya nyumba kana foundation ya ruciaro rwake niwe ugutua matua na ria ndumiriri ino yarekio ndera Ngai ni wega tondu hari ndumiriri irio kwenda gikinyirire atumia ndimatongoretie aria maigua ndumiriri ino ya Ngai iria yarekio tondu tu wondu mwetu wa mutumia uyu na nikierwo nake muthuri ndakae kuga ati nie ndire na thina nake ikare igwite tondu angikorwo maciaro mathi ni mekuhurwo ri ni haria muthuri athia kuruta mutu ucio Ngai akiuho ithe nduigo ginya hau uguo naho ni hekuhurwo harahurwo tondu muthuri ni arehe mutu koguo ni ana mutu ona ndari na kumenya mutu uyu watwaroha koguo ringi kwe ukorwo ciringiria muthuri atigaga mucii niyo igayagirwo Ngai-ini cia mihianano koguo Ngai witu atuteithie ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni mutheru na ni mutugi na ni munene hario o haria waigua na hari uria Ngai arenda urekebishe mutumia riria tua matua magwaka mucii wake na umaraya ndari undu ungetereire ni ihura kuma giti-ini kia uthamaki na mutumia uyu kwaragirio muthenya wa umuthi ni ithuothe ugureona tondu thiini wa maandiko thiini wa uthamaki wa uthingu na utheru na uhoro wa ma gutire mundurume
Mũndũrũme nĩ ũmwe tu ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Koguo ithuothe tũrĩ atumia twetereire mũhikania Kristo. Koguo nĩkĩo tũkwaragĩria tũkerwo atĩrĩrĩ, tuikare twĩthagathagĩte. Nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩreketio, Ngai arenda tũgarũrĩre, Ngai arenda tũcenjie, no tũtiretaũkwo na tũtiremenya. Koguo nĩ ihinda rĩaku rĩega. Harĩa ũbatiĩ kũrũgama, ũrũgame. Harĩa ũbatiĩ gũcenjia, ũcenjie. Na nĩkĩo wĩiguire merirwo atĩ mathiũkaga kũndũ gũgwĩtwo Misiri, gatũra gaka ga Pathirosi, nĩkuo merirwo mahiũkaga magathiĩ gwĩka maũndũ ma waganu. Makinya makwa no mage gũtaũkĩka nĩ ciana ciakwa. Makinya makwa no mage kũmenyekana nĩ bishop kũrĩa thiaga na ngacoka. No nĩ kũrĩ Ngai. Gĩikaro gĩakwa no kĩage gũtaũkĩka kũrĩa ndindaga. No Ngai nĩ arakĩona. Koguo o mũndũ ecũranie thĩinĩ wake atĩ Pathirosi ĩrĩa ndĩrathiaga, o tũrĩa ihoya riuma, nĩ ngũgarũrĩra na nĩ ngũcenjia. Rekei tũrũgame na igũrũ na twĩre Ngai nĩ wega tu, tondũ nĩ atwarĩria na nĩ atũtara o ũrĩa ekwendaga tũigue, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya ndoiga. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Aya nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Ĩno riũa na mweri citirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya ndoiga. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima, nao ti agima, no nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie ndoiga. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra,
na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maũria. O mũndũ atumũre kanua gake wĩre Ngai agũteithie ũrũgame ithenya-inĩ, ndũkae kũhĩtithia arĩa metĩkĩtie Ngai moimĩte Ngai thutha nĩ tondũ waku, arĩa makuonirio honokio-inĩ makĩgucĩrĩrio nĩwe. Wĩre Ngai ndeithia tu gũtuĩka mũtumia mũũgĩ ũgũciara maciaro megũgũkenia. Ngai ndeneana na kũrĩ we, ũnjiguĩre tha na ũndirikane. Thengio nĩ tondũ nĩ wanjarĩria, ndikanariganĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, warĩria ngoro yakwa. Ũndeithie nĩ tondũ wĩ mũtugi gatagatĩ-inĩ ka arĩa manyumĩte thutha, manjĩtĩkĩtie na kũnjĩhoka magagwĩtĩkia nĩ tondũ wakwa. Ndikanahĩtithie kamwe ga tũtũ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai. He ũũgĩ mũtũũra muoyo, he ũũgĩ nĩgetha mbia ciakwa iria ũhete ndikanacimandĩre mũtu nduge na njihũrĩre ngai cia mĩhianano. He ũũgĩ na ũndeithie nĩ tondũ wĩ hinya. Ndagũcokerie ngatho na ndakwambararia kĩrĩa gĩothe ũhete nginya mwĩrĩ wakwa. Ndeithia mũtũũra muoyo, ndikanatuĩke wa gũkenia kũina maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire, kũrũgama kũrĩa gũtagĩrĩire. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndahoera njiarwa ciakwa ũronjiguĩra tha na ũndirikane. Ndahoera bamĩrĩ yakwa ũronjiguĩra tha na ũndirikane nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaneana kanitha waku guoko-inĩ gwaku, ndaneana arĩa marĩ online guoko-inĩ gwaku, arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ririkana kanitha waku no ũrũĩrĩre arĩa matuĩte matua ma gũkũrũmĩrĩra na ũthingu na ũtheru, maiguĩre tha thĩinĩ wa atumia ya Isiraeli. Ti othe matũũraga marongoragia ngai cia mĩhianano. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku na tha ciaku. Ndakũgoca na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime Reverend Rachael na gwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩkĩra kiugo kĩu hinya. Mwathani arogocwo, ugai arathimwo. Mũkũmũrathimithia ũguo. Tũtambe tũigue icio. Haya, kiugai arathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke maũndũ mega. Ngai witũ ona inyuĩ mũrathime na mwĩke wega. Wendi witũ na wendi wakwa nĩ kuona ithuothe nĩ twagacĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũgetĩkĩre gũtindĩkwo nĩ mũndũ tondũ tiwe ũkũgucĩtie agakwambatia stairs-inĩ irĩkũ, nĩwe wĩrehire. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai arĩ guo, tiga gũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Mwĩto ũrĩa Ngai witũ atuĩtĩte naguo nĩ mwĩto wĩruo, na no twende na no tũkene tũkĩona andũ othe magĩtuĩka arĩithi na magĩtuĩka atungatĩri nĩgetha matungate Ngai, tondũ gĩthaka kĩa Mwathani nĩ kĩariĩ na nĩ kĩnene, aruti wĩra nĩo gũtarĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũririkana na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ tũrorete mwaka wĩna maũndũ maingĩ mũno maritũ, na haha nĩho atumia mahikaga rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nĩ tondũ wa kambĩni. Mũtigathi kũhika, tena mũtumia ũcio biũ ndũkae kũhika mwaka ũyũ ũngĩ. Ayaĩ, kawahikĩte hĩndĩ ĩngĩ thutha wa mĩaka ĩtano ũkoraga atumia nĩ mahikũ, ona athuri nĩ mongerera kĩ? Atumia. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩrie wega na ũnjigue. Kambĩni ĩrĩa gũkorwo ĩgĩkwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ nditũ. Ĩrabatara mahoya, ndĩrabatara kanua. Ĩrabatara kĩ? Ndĩrabatara kĩ?
na mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua atia aigue. Ndĩrabatara kanua, ĩrabatara mathaithana. Bũrũri ndũrabatara mbugĩrĩrio, ũrabatara andũ kũũrĩra itũũra-inĩ rĩa Maru nĩgetha mathaithane. Twanethurĩra thamaki mĩaka mĩingĩ, no nyende Ngai atũteithie gwĩtia mũthamaki oime Maru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ mananyararwo, andũ manahũthio, andũ manamenana, no rekei tũthaithe Ngai. Na no nyende na no ngene. Hallelujah. No nyende na no ngene ũngĩhorera. Nĩ njũĩ mwĩ maciarĩndĩ ma ciama iria mũtũnganaga gũkũ thoko, na nĩ ũĩkaine nĩ waragia mũno. Nĩ ũĩkaine wĩna atumia 50 makumaga thutha. Akorwo wĩna atumia 2 kana 3 ũtongoragia a kanitha, ndũkanyenderie kanitha kũrĩ ateti. Ndũkendie kanitha kũrĩ ateti. Tondũ tũkũrubu-inĩ tũu nĩtuo andũ mathia. Nĩ mwaigua? Nĩ tũraiguanĩra? Haiya, kamũrabangĩte atĩa? Mũtikae kwendia kanitha wa Ngai kũrĩ ateti. Na ndũkae kũndehera mũteti kĩgongona-inĩ ona your brother. Oka nĩaikare ta mũcirika. Oka nĩaikare ũguo ũikare. Athome acoke atĩa? Athiĩ. Tũtitukanagia na ndangathaga tene. Ona reme mĩtambo-inĩ mũigue na mũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Na ndiugaga tũtimitaga nao, nĩ tũmitaga nao. Tũmitaga nao mũno na tũgatheka mũno. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩba. Mũndũ anyenda nĩ atige gũka gũthoronjera andũ aya meciria, nĩ angore wabici. Anjĩrĩ ũrĩa arenda. Nĩ inyuĩ arenda kana nĩ niĩ? Nacio kanitha irũgame ta kanitha. Ndarathimĩra Pastor Gĩtaũ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, akĩenda MCA kana akĩenda MP kana akĩenda kĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ, nĩ ndige gũtua ndĩ na irathimo mĩthemba yothe. Ndirĩ. Angĩkorwo ndarathimĩra Pastor Gĩtaũ gĩtĩ kĩa MCA thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware kana Njirũ kana kũrĩa kũngĩ, mũndũ ũngĩoka nĩ ndĩmwĩre niĩ rĩ, kĩrĩa ndĩrarĩ na kĩo rĩ, nĩ ndĩrarathimĩire Pastor Gĩtaũ. Tigohi o ũrĩa woka nĩ ũkũhĩtũka nĩgetha ũheo ite 5 wĩ mũtungatĩri. Hiyo tabia tuache na tuikome kabisa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ MC ũrĩa ũrathana Gĩthũngũri ona ũmũthĩ tondũ nĩwe wĩho. Okĩte ta mĩaka 3 mbere. Akĩnjĩra mũtungatĩri na ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona nĩ ndĩrenda gwathana Gĩthũngũri. Na ndoka kũhoya kĩrathimo tene kana tiguo. Na tũkĩhingũra gũkũ Kawangware arĩ kuo. Ngĩmwĩra ndakũrathimĩra gĩtĩ Gĩthũngũri. Mwathani arogocwo. Andũ matieciragia tangĩhĩtũka kana tangĩka. No tondũ nĩ ũmũrathimire. Arĩa angĩ magĩũka ngĩmera gũtingĩhotekeka. Tondũ ndirĩ na irathimo cigana. Ndirĩ na irathimo 2. Rekei tũtige kũhenia ateti aya. Rekei tũmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rekei tũmathaithanĩre tondũ nĩ brothers citũ na sisters citũ. Kana tiguo? No nĩ tũtige kũmahenia twĩ kanitha. Kanitha nĩ ũrũgame ta kanitha wa Ngai nĩ ũrũgame ta kĩ? Ta kanitha. Gavana oka haha kũhoya kura. Nĩ tũgũkũhe rũciũ ningĩ hagoka ũngĩ. Nĩ tũgũkũhe kawe wĩna kura cigana. Onawe honoka. Ĩro ũcio mũriganĩtwo nawe honoka. Wĩna kura ĩmwe tu. No ũyũ ũtarutaga kana tũtige. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, tũtigũthiĩ itindo-inĩ cia andũ arĩa matendete Ngai na andũ arĩa matehokete Ngai. Rekei tũgĩe na mũrũgamo, kanitha ũgĩe na mũrũgamo ta kanitha ũgĩe na mũrũgamo ta kanitha. Na tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na agatũrathima, kĩrĩa tũrabatara nĩ nginya ona ateti aya tondũ nĩ aitũ makona Ngai na magatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ mũndũ tũroiga nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa. Ithuĩ ũrĩa Ngai angĩtũnengera niwe. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo? Ũrĩa Ngai angĩtũnengera nĩ. Na ndikwenda siasa kanitha-inĩ muoka gũthambia inyuĩ Pastor Lucy na Beatrice. Woka mahoya ũkamaho. Kana tiguo? Woka ngwatanĩro ũkangwatanĩ. No ti kũrania na kũu kabiri ũraigua no na mwĩ kanitha-inĩ. Na gacui rĩ, hena ũngĩ ũroimĩrire. No cio rĩ nĩ kũrĩa pesa kwa yeye, kula kwa
kabiria kana mugaga atia o ũguo ũrĩa mũkiugaga mwathani arogocwo Ngai arotũteithia na tũkũre. Kanitha nĩ ũhakĩtwo ndoro ihinda iraihu, nĩ tũhakithĩtie mwĩrĩ wa Kristo gĩko kahinda kanene, no tua matua mega ma kũrũgama ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda heo nĩ ateti. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda nĩ moke hande mahunjĩrie mahono na moige Jesũ nĩkĩ. Ta rĩu kuma 31 December andũ othe arĩa megũkorwo makĩhũranĩra itĩ othe nĩ mekũhonoka. Arĩa rũthario marĩthiaga na thario igĩrĩ kanitha, rũmwe guoko na kũmwe ngingo na bibiri. Arĩa bibilia megũkua kĩ kana tiguoi. Bwana asifiwe sana. Kanitha nĩ kanitha na andũ a Ngai nĩ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo tũrũgame ta kanitha tũtirĩrĩre bũrũri ũyũ tondũ wĩ moko-inĩ maitũ. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ ma Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na mũndũ wa kũigua kĩigue. Bwana asifiwe sana. Ta ikarai thĩ hanini. He kiugo ngwenda gũcokera hanini mũno gĩa ciana gũthiĩ kuna ngũ. Ciana gũthiĩ kuna kĩ? Ciana gũthiĩ kuna ngũ. Nĩ twatarĩrio wega mũno nĩ Reverend Rachael. Tigai gwĩtĩkĩra ciana cianyu ihũthĩrwo ikoine ngũ cia gũikia mahiga, ikoine ngũ cia gwakia mĩaki ya kwa ngoma. Nĩ twarega ciana citũ kũhũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Lega na mwanake waku, lega na mũirĩtu waku, tiga kũreka athiĩ akoinithio ngũ. Tiga kũreka athiĩ akarutithio wĩra mũũru. Tiga kũreka athiĩ ehokerwo gũcina ngari barabara. Tiga kũreka athiĩ ehokerwo kũhũra andũ na mahiga. Tiga kũreka athiĩ akorwo e kambĩ ĩno ya Githiri na kambĩ ya Reverend Rachael. Nĩ amena mahiga maingĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei ciana citũ itige kwĩhokerwo gũthiĩ kuna ngũ cia gũcina bũrũri, cia gũthũkia bũrũri. Nayo young generation nĩ marũgame metigĩrĩte Ngai na mamenye nĩ marĩ na roro nene mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Na ndĩraria ũguo ngĩmenyaga kambeni irorete kwambĩrĩria, na ndĩmwĩraga maũndũ ta macio njaragĩria kĩgongona-inĩ, tondũ ingĩũka haha ũguo no njoywo igũrũ, no haha matikĩraga tondũ nĩ moĩ nĩ mwaki. Mwathani arogocwo. No noga tũrakiuga ũru. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtiroiga wega? Mũtikareke ciana citũ ciune ngũ citagĩrĩire. Aria na mwanake waku, aria na mũirĩtu waku, ũmwĩre tondũ ihinda nĩ ikinyu na nĩ mũrĩtwo mwĩ yuthi, nĩ mũrĩtwo mwĩ ngurubu. Tiga gũthiĩ kuna ngũ cia gwakia mĩaki ĩtagĩrĩire. Kindĩria mwana wakwa, Jehova nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai, nĩ tũratwarana. O nawe wĩ gũkũ wĩ mũyuthi, ndũgathiĩ kuna ngũ citagĩrĩ, ndũgathiĩ kuna ngũ itekĩte atĩa citagĩrĩire. Tigana nacio, horera, weterera Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda gũkwĩra andũ arĩa matoete kura na arĩa mateyandĩkithĩtie nĩ mathiĩ meke atĩa? Nĩ mathiĩ meyandĩkithie. Ihinda rĩa kwĩyandĩkithia kana nĩ ithiru? Nĩ niĩ ngoragwo ndĩ thutha rĩmwe ndahota gũka kũmwĩra nĩ kũreyandĩkithio na kũrahingirwo ira. Marĩ o kuo, thiĩ wĩyandĩkithie. Sawa sawa? Atĩ woiga nĩ mahingĩte? Aiya nĩ mahingĩte? Makahinga? Friday no? Nĩ mekuongerera thikũ, nĩ tũgũteta nĩ tũkuongererwo thikũ. Ũguo twaheo thikũ igĩrĩ tũthiĩ twĩyandĩkithie ihenya ihe. Na nĩ ndaiguo ũguo thikũ nĩ ikuongererwo cigana? Cigana ona. Mũgwĩtĩkia ndĩ mũnene ona inyuĩ. Mwathani ithe ndikũmwĩraga nĩ njeragĩrwo tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanĩrĩra ũguo tene, no nĩ njũĩ andũ a gũkũ nĩ meyandĩkithĩtie na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Ndũkareke mwanake waku, mũirĩtu waku ahũthĩrwo gũthiĩ kuna ngũ. Ndũkareke ahũthĩrwo gwĩka ũru. Ndũkareke ahũthĩrwo kũgera ngero kana gũthiĩ mbara ataharĩrĩirio ũhoro wayo, kana mbara ũtoĩ ũhoro wayo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũmwendete na nĩkĩo tũmũrũithagia kiumbũro na tũkahĩta tene nĩ tondũ
nĩ tũrabatara ngoro ĩno, meciria maya, nĩgetha tũkona Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amũmenyerere, na Ngai witũ amũikarie na amũgitĩre maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai gĩtwarane hamwe na inyuĩ, na nĩ njũĩ thayũ wa ngoro nĩ mũkũgĩa naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ĩno ya igũrũ ya mũndũ wa nja, rekei tũtige kũmĩinamĩrĩra, tondũ nĩ Ngai ĩtangĩtũteithia, na nĩ Ngai ĩtarĩ na kĩguni thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Rekei tũinamĩrĩre Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Mwathani arogocwo mũno. Tarekei ndĩmwĩre, mweri 3 December twĩna mahoya gũkũ, na nĩmo magakorwo me mahoya maitũ magũkorwo tũkĩhinga mwaka ũyũ. Nĩmo magakorwo me mahoya maitũ magũkorwo tũkĩhinga mwaka ũyũ. Ngai nĩ akwĩhokere gũkorwo ũkĩonekana mũthenya ũcio. Ngai nĩ akwĩhokere gũkorwo ũgĩũka wĩ wa kanitha ũyũ, wĩ mũrata witũ wĩ mũgeni, gũkorwo ũgĩũka mũthenya ũcio wa mweri 3 wa Friday. We menya na wetaũkwo, ĩra Ngai agũteithie na akũhotithie. Waigua na wathĩka, gũkena na kũrathimwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Mĩhang'o tũtũrĩte nayo, no tarekei mũthenya ũcio ũkorwo wĩ mũthenya witũ wa kũmathia Ngai. Tarekei ũkorwo wĩ mũthenya witũ wa kĩrathimo. Tarekei ũkorwo wĩ mũthenya witũ tũtigithũkanie na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, twĩre Ngai atũcerere na njĩra ya magegania mũthenya ũcio. Tathi ũhoere mũthenya ũcio ũkĩhoyagĩra ciana ciaku na bamĩrĩ yaku. Ciathĩ na mahinda ciamũragwo nũ? Ciathĩ na mahinda ciamũragwo nũ? Gĩathĩ kĩrugagwo harĩ na mũrugĩrwo. Jehova ndacokanagĩrĩria nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Amĩcokanagĩrĩria ena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, neno ũrĩa arenda kũmera na kũmatarĩria. Thiĩi mwĩtane andũ a kanitha wa Kawangware, na andũ a kanitha wa Njatha-inĩ, na Githiri 44 na makanitha marĩa mangĩ mothe matũrigicĩirie. Mũthenya ũcio wa Friday mweri 3, Ngai atũteithie na Ngai atũhotithie na Ngai atwĩhokere gũkorwo twĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Jehova narĩ mathaa 3, narĩ mathaa 2, narĩ ithaa 1. Ngai atwĩhokere gũkorwo twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake narĩ ndagĩka 30, narĩ ndagĩka 25, narĩ ndagĩka 10. Nĩ igũthara kĩrĩa Ngai arenda gũthara, nĩ ikũhonokia kĩrĩa Ngai arenda kũhonokia. Na mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua ĩkĩ atĩa? Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua ĩkĩ atĩa? Na mũndũ wa gũkararia ĩkĩ atĩa? Nĩ thĩna wa? He rwĩmbo rwĩ harĩa, ta twĩkĩre rwĩmbo rwĩ hau, maũndũ no merĩ marĩa marĩho. Ta rũgama itũrũ-inĩ, na hakinya hau ha aremi iguari, aremi iguari ũgaikĩrio ũcio mũriganĩtie mo. Mwathani arogocwo. Mwĩnogorei wega, maũndũ no merĩ DJ. Hũre rũhĩ wega. Maũndũ no merĩ marĩa marĩho, watikana muoyo ũtwecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ gĩtiokaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, na karĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya kĩigua ũndũ agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai
mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Matiĩtĩkie maĩ maiyũrire nĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli hĩndĩ ũmarĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire ibura ĩmwe nĩwamũkĩra magendo na Ngai acokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩra nĩ waigua
Oigwe kana wiki atia? Oigwe kana wiki atia? Gutiri watho ũngĩ ũreka atia? Ũrarekererio. Mwathani arogocwo. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na magongona marutĩtwo na makarĩka megiĩ mwaka ũrĩa twerekeire kũingĩra. Ngai wakwa mũnene wa nene, we ũtũũraga muoyo, twĩtigithũkanĩtie na ũru wa mwaka wa 2022, twĩtigithũkanĩtie na mbara cia mwaka wa 2022, tukamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ikuũ ciothe iria ciathirĩirio mwaka ũcio twĩtigithũkanĩtie nacio. Mĩtino ya barabara ĩrĩa yerekeirio mwaka ũcio twĩtigithũkanĩtie nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ yothe mũthamaki wa thamaki ĩrĩa thagathagĩtwo nĩ ndaimono mwaka-inĩ ũrĩa tũrorete wa 2022, we ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twĩtigithũkanĩtie nayo. Mbara ciothe cia mwaka wa 2022 Jehova tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. We ũguũragia maũndũ marĩa me thĩiniĩ, we ũguũragia maũndũ maritũ. Wonje ũrĩa ũharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2022 twetigithũkania naguo. Ciana citũ itigũkua mwaka wa 2022, ona mwaka ũyũ itigũkua. Athuri aitũ matigũkua, atumia aitũ matigũkua, andũ aitũ matigũkua. Gĩkuũ gĩothe kĩharĩrĩirio kusimu kĩerekeirio kanitha waku, kĩerekeirio andũ aku arĩa athingu na atheru. Mũthamaki gũtirĩ ũkuona ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, hingũra andũ aya meciria, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe roho wa ũtaũku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Magongona mothe marutĩtwo na makarĩka rungu rwa iria na tũburi-inĩ merekeirio mwaka wa 2022, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũiga Kenya ĩ guoko-inĩ gwaku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me moko-inĩ maku. Gũtirĩ ũru ũkũmakora, na nĩ ndarega mĩtino ĩrĩa ĩngĩathĩrĩrio kũrĩ andũ arĩa makwendete na andũ arĩa makũrongoragia nama. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, tũgetigithũkania na ikuũ cia kuma kusimu, tũgetigithũkania na premature death, tũkeyohorania mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ twana kũhoya ũgatũhe, nĩ twana kũũria kĩũria ũgatũcokeria, nĩ wana tũhithũrĩria hitho ciothe hithe, hitho iria ciothe ihithĩtwo mwaka-inĩ wa 2022. Jehova mũthamaki wa thamaki, twahithũria ciothe na twaharagania magongona mothe marĩa marutĩirwo kusimu, marĩa marutĩirwo rungu rwa iria, marĩa marutĩirwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, marĩa marĩrĩirwo metha-inĩ ya nyũmba iria ciĩtaga members only. Twaharagania magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona marutĩtwo nĩ tondũ wa 2022 Jehova nĩ twamamomora, nĩ twamaharagania, nĩ twamokĩrĩra, twamacina na mwaki wa Roho Mũtheru, twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku, tũrĩ andũ aku Jehova, tũrĩ ithuĩ tũtungate no tũmenyerere. Twaregana na wonja wa mĩthemba yothe, twaregana na wathe wa mĩthemba yothe, twaregana na mĩtino yothe, twaregana na maũru mothe. Jehova wĩrĩithĩrie ngoro ici, twĩrĩithĩrie nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Wega waku reke ũtũigane, ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩmatigithũkania na ũru wothe wa 2022, ngĩmatigithũkania na mbara ciothe, na ndahitha kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, Ngai ũrĩa ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe. Tũrũĩrĩre nĩ tondũ wĩ mũthamaki, tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mũthamaki. Biacara citũ itikũhurunjũka 2022, mĩciĩ itũ ndĩkũhurunjũka, mawĩra maitũ matikũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hĩndĩ ĩyo mweri 3 ũgoka na kĩheo
na ti kĩheo gĩa cuba kĩ bahasha ti igongona nĩ kĩhe no kĩheo gĩkĩ rĩ ũgakĩruta ta igongona. Nĩ tũranyitanĩra? Ũgakĩruta ta kĩ? Ũgakĩruta ta igongo no thĩinĩ waku nĩ ũramenya nĩ kĩheo. No kĩheo gĩkĩ Mwathani, nĩ ngwenda iheo ciaku, nĩ ngwenda ũtungata waku, nĩ ngwenda Ngai ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Gĩkĩ nĩ kĩheo nyitĩte na moko makwa, nĩ thiri ndĩramũhe. Mwathani arogocwo. Na ndagĩtwara nyũmba-inĩ yaku mũthenya ũyũ wa gĩathĩ na mũthenya ũyũ wa mũrĩtũ. Ciana icio nĩ ciamba ihorerio hanini. Ciana icio ciamba ihorerio hanini twambe tũrĩkie. Nĩ kĩheo nyitĩte na kĩheo gĩkĩ Mwathani kĩnyamũrĩre. Kĩheo gĩkĩ Mwathani gĩthererie. Kĩheo gĩkĩ Mwathani ndakĩheana niĩ na nyũmba yakwa, ndakĩheana niĩ na ciana ciakwa, ndakĩheana niĩ na andũ akwa. Mwathani arogocwo. Na kĩheo gĩkĩ Ngai rĩ kĩngĩgũkenia rĩ njarĩrĩria, hotanĩra, ndirikana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩkinya mweri wa kana wa gatano, maũndũ marĩa megũkorwo makĩambĩrĩria kumĩra, maũndũ marĩa megũkorwo makĩambĩrĩria kũrũgama, Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania namo, na Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra nĩ tondũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ egũkũnyita guoko. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ egũgũtoranĩria, na Ngai witũ nĩ ekũndoranĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mbugĩrĩrio Ngai atũtigithũkanie nayo. Ũru wa mĩthemba yothe Ngai atũtigithũkanie naguo. Ikuũ na mĩtino yothe Ngai atũtigithũkanie nacio. Mĩrimũ ya mĩthemba yothe Ngai atũtigithũkanie nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Ũguo nĩ mũthenya wa ihe, nĩ mũthenya wa iheo, nĩ mũthenya wa kĩheo. No nĩ kĩheo ndĩrenda ũkĩruta ũkĩarĩrie. We kĩheo gĩkĩ ta thikĩrĩria, ndĩ na maũndũ mbatarĩte, ndĩ na ruo ngĩruta kĩheo gĩkĩ. Rĩrĩ ti igongona, nĩ gũthiĩ ndathiĩ kũheana nyũmba-inĩ ya baba, na ndathiĩ kũheana ngenete. Na nĩ mũthenya ũrĩa wathĩrĩirio wa gĩathĩ, nĩ mũthenya ũrĩa wamũrĩtwo, nĩ mũthenya ũrĩa Ngai acokanĩrĩirie nyũmba ya Jakubu nĩgetha amĩhe ũhoro. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, mũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkararia thiĩ na mbere na gũkararia. No rĩrĩ Ngai njĩtĩkĩria, Ngai hotanĩra, Ngai njiguĩrĩra tha maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nyita sadaka yaku ũguo, no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na guoko gwaku kuorĩo nĩgetha tũrutĩre Jehova. Kiga kimwe isikia na wagea no kuja turote idurana rokinya muthia turage mweroke kukinya muthia. Rehe indo cianyu thiĩ na mbere na rwĩmbo DJ. Rehe indo cianyu mĩnogamĩte yukaiturunyi akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha.
akamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ nĩ kũhanda mahanda Ngai wakwa mwathani wakwa maririkane rĩrĩa maroimagara na marahũndũka ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre kiugo gĩaku reke kĩmakinyĩrĩre mũthamaki mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri reke moko mao matige kũhurunja matuĩke tu moko ma gũcokanĩrĩria na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho semeni amen. Nĩ kũrĩ mũndũ gũkĩte arĩ na ibataro rĩa mũthemba nĩ ihinda rĩa mahoya na arimũ acio nĩ merwo mambe mareke hani ithe ndiatũmana gwĩ ciana hanini twambe tũrĩkie o ndagĩka nyinyi to ciana icio citũ nĩ njega no ciĩkũrĩa mandathi nĩ cianagĩrĩra mũno anga matigũcoka kũrĩa no Ngai no mũtugi nĩ matũhe ndagĩka nyinyi. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna ibataro ũkũrehete kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkĩenda tũkũririkane na njĩra ya mahoya nĩ ihinda rĩaku ũke tũhoe hamwe na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ chance yo ndĩraheana nĩgetha mũndũ gũkĩte na ibataro rĩa mũthemba mũndũ gũkĩte akiuga ndathiĩ kuona reverend nĩgetha ahoera nĩ ũndũ wa ũndũ mũna ndathiĩ kuona bishop nĩgetha ahoera nĩ ũndũ wa ũndũ mũna ũkatũhoere haha na twahoera haha ũhoro ũcio nĩ tweka atĩa nĩ twarĩkia na ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkae gwĩtigĩra. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema Bamba twasema wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni wewe ni ewe Mungu twasema asante, twasema asante, Baba twasema asante. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu twasema asante, twasema
twasema Asante, ewe Mungu wangu. Ngai tondu we wi wiki niwe wohoranaga na niwe uteithagia andu aku ndaherana mawihia na mawaganu ma ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu ona ciana iria irugamite kigongona-ini giki we muthinjiri uiguaga tha iguirira andu aya tha we muthamaki wohoranaga ohora kirindi giki we uteithagia andu aku mateithie no mekire hinya ni tondu ni uri uhoti ni kuri mari na mbara nene thiini wa micii yao nina mbara ici ni tondu ni uri hinya ni kuri mateng'eretio ni tondu wa indo ciao utuku na muthenya hotana ni tondu ni uri uhoti ni kuri me haha mwathani ni tondu matire na thayu ngoro-ini ciao we mwene thayu na mwene hinya heana thayu Ngai kigongona kia matu-ini ndakwambararia na ndagutia na ndagukumia ni tondu wi Ngai hamwe na ithui ni kuri me haha ni tondu wa miri no ni rwarite na igatutua na ikaigua uru Ngai wakwa we ohonanagia we muthamaki wa thamaki wikiranaga hinya ikira hinya aya matari na hinya aya matari na mwihoko mahe mwihoko aya magite thayu mahe thayu ni tondu wa miri no kurwara aya matari na gikeno mahe gikeno ni tondu ni uyuritwo ni tha ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici muthamaki wa thamaki ndaria utugi waku iguru ria ndungata ici thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngetikia utorania waku ni muingi muthamaki wa thamaki na ngetikia hinya waku ni muingi we uyuritwo ni tha na utugi ngetikia we niwe wohoraga aria othe mohetwo we niwe uteithagia aria othe Ngai kigongona kiama mari na mathina ritwa riaku rirotugira muriithi mwega ritwa riaku rirotugira munene wa nene ritwa riaku rirotugira we Ngai uyuirwo ni tha ritwa riaku rirotugira we Jesu muthamaki wa thamaki ndaria kuohorwo iguru ria andu aya na ndetekia utorania waku ni ukuonekana mbara ciao ciothe ni ukurwa thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru utoranagia ni tondu wi Ngai no hotanaga ni tondu wi Ngai wohoranaga ni tondu wi Ngai uhonanagia ni tondu wi Ngai gutiramakania mirimu iria irwaritwo gutiramakania mathina maria magerete thiini wamo muthamaki wa thamaki we Ngai mwene thayu na mwene uhoti heana thayu ni tondu wi hinya muingi Jesu kigongona githeru we uthamakagira andu aku mathamakire umatoranirie ni tondu ni uri hinya aria Ngai kigongona kiama moheirwo mawira mao ndaria kuohorwo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rathima micii itu ni tondu ni uri thayu rathima mawira maitu ni tondu ni uri hinya muingi wionanie Ngai kigongona githeru Jesu muthamaki wa thamaki Ngai wakwa muthamaki wa thamaki aria magereire maruo-ini mohore aria magereire mathina-ini maindo mohore thiini wa ritwa ria Jesu aria magereire mathina-ini ma mirimu mohore thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we uthamakaga ngoro-ini cia andu thamaka ngoro-ini cia andu aya we uthamakaga meciria-ini ma andu thamaka meciria-ini ma andu aya ndaria kirathimo iguru rianyu na ndoiga muri ohore thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndoiga muri arathime na muri aririkane kanitha rugamai na iguru o haria mundu ari mwambararia moko manyu thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wa utungata uyu muthamaki wa thamaki maroho mothe makwiriria mangicoka kuri andu aku ndamakania na ndamakanja thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahitha kigongona giki thakame-ini ya Jesu Kristo ngitikia utorania ni wa Ngai witu ngitikia hotani ni wa Ngai witu thayu na gikeno ni we uheanaga na ni wega-ini na utugi ni wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho amen amen hebu nipatie watoto wawili huyu na huyu Pastor Lucy uko Abigail kuja unisalimie Ngai toria uturaga muoyo ndanengera na Abigail moko-ini maku ndamuhitha na thakame ya Jesu Kristo
ngĩtĩkia Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũthamakĩra mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ ona Ngai roho mũtheru. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono, ndanengera na mwana ũyũ moko-inĩ maku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Etagwo atĩa mwana ũyũ? Tatiana Wanjiru, ndakũnengera na moko-inĩ ma Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Tũiga mwana ũyũ nĩ mwamũre Mwathani, mahinya na maroho marĩa mangĩathĩrĩrio kũrĩ mwana ũyũ twamũtigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ ona Ngai roho mũtheru. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩna mwana haha? Ngai ndanengera na Nesta njĩhia moko-inĩ maku, ndahitha mwana ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru, na ndaregana na ũru wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ mwana ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kangĩ gekumĩrĩte? Nĩ harĩ kangĩ ũraigua ta keho na gatiũĩkaine karanja? Ngai akĩmũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrenda kũrũgama nĩ tondũ wa mawĩra manyu, tũrũgame nĩ tondũ wa biacara cianyu. Nĩ wega kũririkana kũrĩa mwandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa thũkũmaga na moko macio maku nĩ ũteithio mũnene mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũririkana andũ arĩa matarĩ na mawĩra na nĩo ngwenda kwambĩrĩria nao. Mũndũ wothe ũtarĩ wĩra na nĩ erirĩirie kuona wĩra, oke haha nĩgetha tũhoe hamwe nake na mũhiũhe na arua nĩgetha tũhoe. Kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Awa nĩ twĩriragĩria gũita thigino ĩrĩa woigire atĩ mũndũ ndangĩona kĩndũ atathiginĩte. Ũguo nĩ twĩrirĩirie ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku na matirĩ mawĩra, na tondũ nĩ merirĩirie gũita thigino ĩno, tũma maite thigino no mahe wĩra ũrĩa mekũruta. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu aya makinyithia magũrũ mao kĩgongona-inĩ makĩenda tũmathaithanĩrĩre nĩ tondũ matirĩ mawĩra, merirĩirie kuona mawĩra. Hingũra njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani, ũmahe wĩra wa kĩrathimo, wĩgocithie nao Ngai kĩgongona kĩa ma. Kũrĩa matũmĩte maratathi mao CV ciao, Ngai we ũhotanaga, we ũrathimanaga, mahe bĩba no mahe gwĩtĩkĩrĩka. Ruo rũrĩa marĩ naguo nĩ tondũ angĩ matirĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, Jehova mehererie na njĩra ya kũmarathima. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ikarai thĩ. Nĩ kwenda kũrũgama na mawĩra manyu. Andũ arĩa me biacara-inĩ mũke haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe. Mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ ũka nĩgetha tũhoe hamwe. Na mũndũ wĩ wĩra wa kwandĩkwo ndakambe gũka, no tũgũkinya hau. Oka ũkai haha mbere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa nakwoe thimo nyingĩ ingĩma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa nawe
etale twale na neokorathi. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na ririkane biashara cianyu, na ririkane wĩra wa moko manyu. Ihoya rĩrĩ kwenda tũrĩnengere our Reverend Rachael oke arie kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na mũtigakue ngoro, na mũtikarutage wĩra waku gakũmĩte mũno, gũthũkĩte mũno, atĩ tũkire gũikaria. Ũtige gũikaria ũthiĩ ũkarute kĩ? Ũthiĩ ũkarute wĩra. Mwathani arogocwo. Gũkũ gũthũkĩte mũno tũkire gũikaria ũguo. Aca, thiĩ ũkarute wĩ? Ithuĩ tũragũtũmana kũruta wĩra. Ũthiĩ ũkarute wĩra. Na gũtirĩ biacara ya mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ĩkũhatĩrĩrio rĩngĩ nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Biacara cianyu nĩ ikũinũka. Hau nĩho kũgũrĩra ngari yaku, nyũmba yaku, nyũmba cia gũkomborithia, tondũ Ngai nĩ Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Karibu Reverend. Ngai thĩ, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndagwĩta we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, we ũtangĩrwo ndũkaigue kana ndũkanjigue nĩ mũndũ kana andũ. Kĩrĩa kĩngĩgiria ihoya rĩakwa rĩkinyanĩre na kũrĩa nĩ wĩhia na waganu. Ũndũ ũcio ndahoya wĩhia na waganu ũrĩa wĩ mbere yakwa, ũndekere mawĩhia na mawaganu macio na ũthambie na thakame yaku, nĩgetha ithaithana rĩrĩ rĩhinge thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ndagũthaitha nĩndĩamenya nĩ gwĩtĩkĩrĩkana nĩ tha ciaku tu mũtũũra muoyo, ti gũkinyanĩra nginyanĩire gũthaithanĩra andũ aya mawĩra, no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Na tondũ ndaheo mweke ũyũ mũtũũra muoyo, ndaneana biacara cia athuri aya na atumia, anake na airĩtu guoko-inĩ gwaku, ngĩhera mawĩhia na mawagano mao. Na ndahoya ũtugi waku Ngai thĩ, ũtugi waku Ngai mũriũ, na ũtugi waku Ngai Roho Mũtheru ũthamake thĩinĩ wa mawĩra maya. Biacara ici ciao kũrĩa maigĩte, arĩa maigĩte nyũmba-inĩ, arĩa maigĩte thĩinĩ wa vibanda, ona arĩa maraga thĩinĩ wa barabara, ndatherithia handũ hothe mũndũ arutagĩra biacara yake, ndaita thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Moko maya mao matikinyanĩire, ũndũ ũcio ndamatherithia na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ yao na wĩra ũrĩa marutaga, ndaũtherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, ndawamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Na tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku Ngai, na tondũ wa hinya ũrĩa warĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩaku, Ngai ithuĩ twaugĩte hena kĩĩranĩro gĩa kũrathima wĩra wa moko maitũ. Ũndũ ũcio ndambararia kiugo gĩaku, ũreke kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya. Nĩ ndaregana na roho wa thĩna, ndaregana na spirit ya backwardness, ndamĩkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaregana na spirit ya financial curses thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaregana na spirit ya rejection wĩra-inĩ. Mawĩra maya ndamatherithia na thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ ndamamũra ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, ndamahoera favor yumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndamahoera ũtugi waku umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We mwĩhokeku na we mũtheru Ngai, we mũnene na we mũtugi, we Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ arahe cieni-inĩ iria irurĩte. Kinyia werũ wao mũthia, kimakinyithĩrie werũ wao mũthia, mahure maithori mao. Na Psalms 23, unithĩrie we rũĩ rwa kĩrathimo biacara-inĩ ici ciao, tũma marahe cieni-inĩ iria irurĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa megũthima wĩra thaa 8, arĩa magathiĩ kuma rũciũ, macemanie na ũtugi waku, macemanie na tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndathĩrĩria kĩrathimo, na githĩ tiwe warĩtie na uge waku ũkĩra Isiraeli, nĩ ngatha mũraika wakwa athiĩ mbere yanyu. Ũndũ ũcio tha mũraika waku akinye mawĩra-inĩ mao, athondeke njĩra, atherithie harĩa hothe hena gĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi, wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Hakwa kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa
ndathĩrĩrio kĩrathimo na nĩ ndaregana na maroho ma thirĩ marũni arĩa me haha na me marũni-inĩ. Ngai wohoraga, Ngai ũtuaga mĩnyororo, tuanga mĩnyororo ya marũni, tuanga mĩnyororo ya mathirĩ, kĩoho kĩa mathirĩ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ twauma thĩinĩ wakĩo, ndarutũrũra andũ aku thĩinĩ wakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndamarĩria hinya waku kĩrĩa megũthũkũma kumĩria ndagĩka-inĩ ici nĩ kĩrĩnyitaga moko. Ndametĩria ũciarithania wĩra-inĩ, roho wa gũciarithia nĩguo ndametĩria mawĩra-inĩ mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndakũgoca na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ mũtugi na wĩ mũnene, ũroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ maku. Ũndũ ũcio biacara ici iria nene na iria nini ndacineana moko-inĩ maku. We wandandũraga, andandũra andũ aku, we wambatagĩria, ambatĩria andũ aku, we ũkũragia, kũria andũ aku, we ũrathimaga, thirathima andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia na nĩ ndakũgoca namo mawĩra maya angĩkorwo he magongona marutĩirwo nĩgetha matũũre mathiũrũrũkaga, matũũre marĩraga ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ kũhetũkĩra hinya wa kiugo gĩaku, twatuanga mĩnyororo ĩyo, twaharagania mĩnyororo ĩyo, twahurunja mĩgongona macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwaki wa Roho Mũtheru nĩguo ndathĩrĩria mawĩra-inĩ manyu. Amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Ndahoera nĩmĩ cianyu kwambĩrĩria ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ kwaria ciugo cirĩ muoyo, meciria manyu ndamathĩrĩria ciugo cirĩ muoyo, mwĩrathĩre maũndũ ma gũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndakunĩka igongona rĩna thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na ndahoya ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Kamwa gĩthiĩ kamwe na ihenya kana handũ megũthiaga. Ngai amũrathime na mwĩke wega na biacara cianyu. Ndũkahande kĩgongona kĩa njuko, ndũgethe sturu ya gũikarĩria mũndũ oke akũhe njuko. Etha sturu ya customer ũmũgũrĩire tũmaĩ twa kũnyuaga kamũira ũmũbangĩre kĩ indo. Ugai ameni. Kana ũrona ta ũtangĩkinya hau, inyuĩ mũrĩgũrĩra customer nginya kahũa manyuage metereirio mabangĩre kĩ. Na biacara ĩyo yaku rĩ, tatiga kuona ta ĩ nyinyi, tatiga kuona ta ĩ kĩ, ta ĩ nyinyi. Angĩkorwo Ngai nĩ atheremetie kĩgongona gĩkĩ na nĩ kĩrĩ spirit ya growth, ũbatiĩ gũkũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa kũrũgama nĩ ndaregana naguo, roho wa gũteretha nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na gũtiramakania wĩra ũrĩa ũraru no sturu ya ndaimono wehe gĩtĩ kĩu gĩikaragĩrwo kĩa njuko gĩtharie no kĩmomore uge nĩ ndagũthengia gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩo ndehagĩrwo ndeto itarĩ na kĩguni. Ũige gĩtĩ gĩa kũnyita customer ũgeni no kamarĩria wega. Mwathani arogocwo na mũtigatuĩke andũ a kũrumaga customer ta mũtumia ũrĩa ndanoka ũmũthĩ basi. Mũtuĩke andũ a kwaragĩria customer wega no kĩmarĩria rĩ, maheage kiugo kĩa Ngai, maheage kiugo kĩa Ngai. Rumu ĩyo hetwo nĩ Ngai ya kũrutĩra wĩra kana chance ĩyo hetwo nĩ Ngai ya kũrutĩra wĩra nĩ kĩgongona, na twakĩamũra twagĩtua kĩgongona ũmũthĩ nĩgetha ũhunjie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na mũtumia ũyũ nĩ arahoirwo rũtha nĩ mũthuri wake. Ithe ndirakwĩrire nĩ arahoirwo rũtha, rucĩte kaguo koguo. Ndĩrerirwo nĩ mũthuri ngũhe rũtha na ngwĩtĩkĩrie ũthomage 44 na nĩ ndakũhe. Mwathani arogocwo tondũ nĩ kwarĩ na kanitha wĩ hau, kana tiwe ũramũhoire rũtha na ũnengere kanyamũ kanini nĩ gwĩtĩkĩra narua. Ngai akũrathime mũno. Nĩ wega mũndũ kwaragĩrĩria mũndũ wake tondũ hau njarĩ na kanitha wĩ hau rĩ, na ũratwĩrire Theophilus no Theophilus rĩ athiage kũu, thiaga kũu na ndacokia mũthenya barigi ithenya-inĩ rĩaku rĩ. Ũcio Pastor Lucy ndekũmenya nĩwe gũikia hwaheanage cai na tisai aracurĩtie, tisai ararũrĩtie cukari kana masa. Nĩ rũtha hoerwo nĩ mũthu no nyite wega nĩ rũtha hoerwo no tondũ mwaragio ũrĩa gũta na nĩ aheo rũtha kĩgongona-inĩ athome Githiri 40
tondu mohota kwambiriria kuga mamu ni ambiriria gwita omwe ti mamu ni muthuri wake uramutumi mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ikarai thĩ andũ arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo mũndũ wĩ wĩra-inĩ wa kwandĩkwo ũka nĩgetha tũhoe hamwe nawe na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũndũ wĩ wĩra-inĩ wa kwandĩkwo Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Aya nĩ andũ mandĩkĩtwo mawabici-inĩ matiganĩte. Angĩ nĩ mandĩkĩtwo mawabici-inĩ ma thirikari na angĩ makandĩkwo mawabici-inĩ ma andũ kĩũmbe. Angĩ nĩ mandĩkĩtwo maparastato-inĩ na angĩ nĩ arutani. O harĩa mũndũ andĩkĩtwo, o wĩra ũrĩa mũndũ arutaga nĩ thigino ĩitĩkaga. Na ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ. Kũngĩkinyanĩra andũ aya marutaga wĩra makambuni-inĩ mahandĩtwo na mĩthingi ya ũhoi wa mĩhianano, ndatigithũkania indo ciao na ũhoi wa mĩhianano, ndatigithũkania mbeca ciao na ũhoi wa mĩhianano. Na tondũ aya nĩ mehokekaga na icunjĩ cia 10, mũthamaki makũmĩre ciana ngĩarĩwe, tondũ nĩ mehokekaga na love offering na makaruta makenete, tũũro mendete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hamwe na arĩa me biacara-inĩ na arĩa mandĩkĩtwo, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, othe twamaiga moko-inĩ maku. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa mũnene wa nene, mawĩra-inĩ marĩa andũ aya marutaga, mahe bĩba no mahe gwĩtĩkĩrĩka. Makambuni-inĩ marĩa makoragwo, mahe bĩba no mahe gwĩtĩkĩrĩka. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Mũthamaki mũnene wa nene, nenehera meciria mao. Rathima ngoro ici, rathima athuri aya na atumia, ona anake na airĩtu, wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo iria marĩnyitaga na moko maya, indo icio itikũhurunjwo nĩ Saitani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Kamũnogire tuinuke tukinyie hau. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ndĩrenda rĩu tũrũgame na igũrũ nĩgetha twerekerie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa Theophilus online, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ngai witũ amarathime na meke wega. Kana mũtikwenda kũmarathima? Mũtikwenda kũmarathima? Nĩ mũkwenda kũmarathima? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ amwendete na Ngai witũ nĩ amũririkanĩte na njĩra nene. Andũ arĩa tũnyitanĩire nao Theophilus TV na arĩa tũnyitanĩire nao online, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church, na nĩkuo tũrarĩkĩrĩria ũhoro tukiuga nĩ tũmwendete. Ugai nĩ tũmwendete na Ngai amũririkane. Biacara cianyu, mawĩra-inĩ manyu ma kwandĩkwo, Ngai amũtoranĩrie. Wĩra wa moko manyu, Ngai aũririkane. Mũrĩ mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, Ngai amũtoranĩrie. Ithuĩ twĩ gũkũ
nĩ ithuĩ mwatigire gũkũ, nĩ ithuĩ tũramũrathima na kĩrathimo gĩa kĩhumo kĩa mũndũ nĩgĩkinyanagĩra, nĩgĩkinyanagĩra, nĩgĩkinyanagĩra. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Tamerei rĩngĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro cianyu mũtekuga ũrĩa Bishop aramwĩra mwĩke atĩa na muoe maiki nĩguo mũrerwo nĩ pro. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũrathima andũ arĩa matũririkanaga na arĩa matũrathimaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Merei andũ arĩa marĩ Theophilus TV, andũ arĩa marĩ Theophilus TV nĩtũmwendete, nĩtũmwendete. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amũrathime. andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, andũ arĩa marĩ mwena wa online nĩtũmwendete, nĩtũmwendete. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amũrathime. twarathima biacara cianyu, twarathima biacara cianyu, twarathima mawĩra manyu, twarathima mawĩra manyu, twarathima mĩciĩ yanyu, twarathima mĩciĩ yanyu, na kĩrathimo gĩkĩ, na kĩrathimo gĩkĩ tũrakĩruta kĩhumo-inĩ kĩanyu, tũrakĩruta kĩhumo-inĩ kĩanyu, ũguo nĩgĩkũmũkinyĩrĩra, ũguo nĩgĩkũmũkinyĩrĩra, na nĩmũkũrathimĩka, na nĩmũkũrathimĩka. kĩamũkĩrei na ngatho, kĩamũkĩrei na ngatho, tondũ nĩtũmwendete, tondũ nĩtũmwendete. Jehova aromũrathima, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre, na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre, na mũkinyagĩrie wega wake, na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake, na atũme mũgĩage na thayũ, na atũme mũgĩage na thayũ, na atũme mũgĩage na thayũ, na atũme mũgĩage na thayũ. Merei mũrĩ arathime, mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwamũrathima, nĩtwamũrathima, tondũ nĩtũmwendete, tondũ nĩtũmwendete, nĩtũmũhoyagĩra, nĩtũmũhoyagĩra mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ, mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ, mũrotongoragio nĩ Ngai, mũrotongoragio nĩ Ngai. athĩkĩrai Ngai, athĩkĩrai Ngai, tũũrĩrai Ngai, tũũrĩrai Ngai, na mũtũũre mumĩranĩtie ngoro na Ngai, na mũtũũre mumĩranĩtie ngoro na Ngai. kĩrathimo gĩkĩ, kĩrathimo gĩkĩ, twarathima biacara cianyu, twarathima biacara cianyu, twarathima mawĩra manyu, twarathima mawĩra manyu, na twarathima mĩciĩ yanyu. na twarathima mĩciĩ yanyu. Jehova aromũrathima, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre, na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre, na mũkinyagĩrie wega wake, na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake, na atũme mũgĩage na thayũ. na atũme mũgĩage na thayũ. Nĩtũmwendete, nĩtũmwendete. mageithiei ũguo mũmere Ngai amũrathime, Ngai amũrathime, na mwĩke wega, na mwĩke wega. na mũrore kamera wega mũmathekie, nĩgetha rĩrĩa ũgathiĩ kuo ndũgatuĩke kĩriga. Mere nĩtũmwendete andũ aitũ, nĩtũmwendete andũ aitũ, nĩtũmwendete mũno nĩtũmwendete mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. na nĩtũroka na nĩtũroka kũhanda Theophilus kũu kũhanda Theophilus kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona nĩtatũkinyĩte, ona nĩtatũkinyĩte, tondũ nĩ inyuĩ itugĩ tondũ nĩ ithuĩ itugĩ iria Ngai ahandĩte, iria Ngai ahandĩte, na mũtikae gwĩtigĩra, na mũtikae gwĩtigĩra. rũmiai kiugo kĩa Ngai Rũmiai kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. tũũriai ũthingu Tũũriai ũthingu na ũtheru, na ũtheru, na mũtikainamĩrĩre mĩhianano, na mũtikainamĩrĩre mĩhianano. twĩtĩkie Ngai witũ, Twĩtĩkie Ngai witũ, Ngai mũtũũra muoyo. Ngai mũtũũra muoyo. Nĩtũroka, Nĩtũroka, twetererei, twetererei, tũroka kũhunjia injiri, tũroka kũhunjia injiri, tũtũmĩtwo nĩ Ngai Ithe, tũtũmĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Na tũtikũgerera moko-inĩ ma mburũka, Na tũtiragera moko-inĩ ma mburũka, tũroka direct,
Tũroka direct. Tondu Ngai witũ ndahũthagĩra broker. Tondu Ngai witũ ndahũthagĩra broker. Tũroka tũtũmĩtwo nĩ awa. Tũroka tũtũmĩtwo nĩ awa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twetererei. Twetererei. Ona ithuĩ no tũmwetereire. Ona ithuĩ no tũmwetereire. December. December. Mũgĩtũrehera thigũkũ. Mũgĩtũrehera thigũkũ. Na mũririkane bishop witũ. Na mũririkane our bishop. Na mũririkane reverend witũ. Na mũririkane our reverend. Gathuti ga thigũkũ. Inyo nĩ kũremwo mũremetwo mabiũ nĩ kũgũra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ugai ameni. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa shaitani. Ndamũtigithũkania na mikosi yothe na mathĩna mothe ma ndaimono na mĩrimũ yothe ya shaitani, mĩtino yothe ya barabara, mĩtino yothe ya mĩaki. Ndathĩrĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana cianyu, ciana citũ ci mathukuru-inĩ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. O kũrĩa marĩ cukuru, marĩ primary, marĩ secondary, marĩ college, marĩ ma university, me boarding na marĩ ma day school, tuoiga nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria hanini o ndagĩka nyinyi. Mwaka ũrĩa tũrorete nĩguo ciana ikuaga mũno. Kũra nĩ moraga, no gũkua gĩkuũ gĩa ciana nĩ kĩongerereka, tondũ mwana nĩ kĩndũ innocent. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na andũ nĩ megũkĩra. Gũtirĩ mũndũ ũgũ-succeed thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kũruta igongona rĩa andũ a Ngai nĩgetha ingĩre wabici o yothe thĩinĩ wa thirikari. Mekũingĩrio kuo nĩ kiugo kĩa Ngai, mekũingĩrio kuo nĩ kiugo kĩa Ngai, mekũingĩrio kuo nĩ ũhotani wa Ngai, mekũingĩrio kuo nĩ gwĩtigĩra Ngai na maigue na manyite. Bwana asifiwe sana. Mekũingĩrio wabici nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũthamaki ũrĩa marerirĩria ũheanĩirwo igũrũ nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũheana. No ũrĩa ũkũregenyũka athiĩ agethe na njĩra ingĩ, egũtũma ta mai make, tondũ nĩguo kiugo kĩro. Mwathani arogocwo. Atĩ ũrenda kũmenya nĩ ha, onawe Google. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩega Ngai atũhe arĩithi mamwĩtigĩrĩte, Ngai atũhe atongoria mamwĩtigĩre. Bwana asifiwe sana. Tũtigwathwo nĩ ahoi mĩhianano na tũtigwathwo nĩ andũ marainamĩrĩra Ngai nyeni. Tũgwathwo nĩ andũ maratongorio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ wega ũyũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Na ciana citũ, anake aitũ, airĩtu aitũ arĩa makuaga mũno hĩndĩ ya ithurano, nĩ twarega na twoiga matigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Acio nĩo tũrabatara magaikia kura hĩndĩ yaki. Ikanyambĩrĩirio tetitani atĩ Ngai ndĩrarũgama. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ yakinya ya kũrũgama to ngũmwĩra, ona hagithĩ tũkũrũgama ndũgamĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩcitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩcitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen.
kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. kirogĩa na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Amen. Naguo wega wa matu-inĩ ũromũigana na ũromũikũrũkĩrĩra. Amen. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ithuothe tuganĩre ithuothe. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ ciothe rĩu tene na tene. Amen. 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 Ndũkĩgeithie mũndũ ũcio mũriganĩtie na akorwo nĩ hagamba ũkĩmũhagia ũmwĩre kũrwagĩra. Ngai munyumbi yakonengera ngoro iyo irwo ni maruo wina murengoro ino Theophilus TV, Murata wa Ngai.